Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo tũtarĩ twawona. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtuonera kanya gaka, Ithe witũ mwega, ona gũkorwo ndũrĩkanĩtie na ithuĩ. Nĩ ũndũ Mwathani tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno nĩ tondũ waguo. Twĩgũthaithana nĩgetha ũgĩtũteithia kũmenya, Ithe witũ, gĩtũmi gĩa tũkorwo tũrĩ ho muoyo ũmũthĩ, ũtũteithia gũkwenda mũno na gũkũiguaga, Ithe witũ mwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ, Mwathani, hamwe na arĩa twarutithania nawe wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Mwathani, nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe, mũrĩithi mwega, ona nĩ tondũ wa kumĩrania ngoro. Nĩ twagũtĩa, Mwathani. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima oro ũmwe witũ na irathimo icio itamagwo thutha nĩ kĩeha. Twĩna ngatho nĩ tondũ ũrathimĩte bũrũri witũ na thayũ na ningĩ na mbura na maũndũ mangĩ ithuĩ twoka tũkũmatarĩria twĩ mbere-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho, twakũria wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, Mwathani, na nĩgetha ũtũme twagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩona ũru wothe, Mwathani, ũtũhithe na ũrathime wĩra wa moko maitũ, na nĩ kwenda-inĩ gwaku we Ngai na Jesu mũkũri tũtũkĩoya. Thayũ thathia Ngai, thayũ, thayũ thathia Ngai, thayũ, thayũ thathia Ngai, thayũ. Oya Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'orici, kaũntĩ ya Murang'a. Njĩra kũrĩa ũranyamũkĩra ũkĩrĩ na Facebook ĩkoragwo arĩ Kameme TV Kenya, na kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tugaga gũkĩaranĩria nĩ kwendana, ti gũgĩtua cira. Ĩ tugaga rĩmwe tũiga nĩ yanora mũno, tũtina kiuga woe kahiũ gathĩnje. Tũiga mũcemanio ũrarĩ mũke, tũtina kiuga ningĩ wambie gũkĩoya kamero. Zakari, ndirona ndĩ thĩinĩ wa Facebook Live, koguo chamũnjarĩrie Zakari hau mwĩre atigĩrĩre nĩ agomania ndeto ĩno ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Okay, na ũkĩnjaragĩria nginya thĩinĩ wa social media, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ira, President wa kabere Uhuru Kenyatta, ndĩraigua nĩ macemanirie na Riggy G, araigire no ground marathikĩrĩria. Ĩ maũndũ nĩguo matariĩ. Nĩ ndeto iria ndĩrona cikĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ kuma People Daily, Daily Nation, nginya ngathĩti ya The Standard. Tũgũkorwo tũgĩgĩcithĩrania makĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago na ũrĩa thĩinĩ wa studio citũ, o ũndũ ũmwe na ngukumio nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra thirikari ya William Ruto. Ũmũthĩ tugaga nĩ TBT, na ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gakwa ngĩkĩririkana. Mũthĩ nyendaga tũgacoka wĩthĩ kidogo, na tũgagĩcoka matukũ marĩa ma tene. Niĩ nĩ ndirikanaga matukũ ma mweri wa mũgwanja. Mweri wa mũgwanja tio tugaga nĩ July, na nĩ mweri wa gathano. Gathano nĩ mweri wa heho. Mweri wa July nĩ gwakoragwo kwĩ tene tene. Reke ngwĩre, na ti tene mũno ningĩ andũ matigakĩone ta tũrĩ akũrũ mũno. Tene na ti tene mũno, he mwarimũ wetagwo Mr Guro, athomithagia gĩthweri kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Atwĩraga tene tene mũno mahiga matanoma. Ĩ Mr Guro, ndakũgeithia mũno makĩria, mwarimũ wakwa, arĩ mwarimũ wakwa wa gĩthweri, na nilikuwa napenda Kiswahili, usiniona hivi pia hapa. Ingĩheo rendi gadi njĩrwo rĩu na from tomorrow Kĩhumo ni Kiswahili, tajaribu kusanifisha hata kama labda kilipotea kidogo, ndiarĩire bithi. Okay, rĩu rĩ, tene tene mũno, na ti mahiga matanoma, tondũ no rĩu mũthenya ũngĩ July nĩ mweri wa heho. Ndĩrakwĩra, reke ngwĩre, heho ĩrĩa yakoragwo ĩcikanĩte ti ta thikũ ici ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte. Tene mũndũ ainainaga akainaina nginya kanua ũkũrage, na ti kwenda, by the way, no wĩikarĩte ũguo ũragambia magega, hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa heho ĩrĩa yarĩ kuo rĩ. Na ndũkĩũĩ tũtiakũrana, gũtiarĩ na iratũ. Kĩragu nĩo moka na iratũ, aya nĩo matoĩ kũhotwo nĩ takĩa, matiũĩ gũthiĩ magũrũ matheri nyama nĩke. Rĩu ithuĩ twathiaga, ũgĩthiĩ ũguo ũkaigua nĩ ũhĩngirwo, na kwarĩ na heho mũno atĩ ona wahĩngwo ndwaiguaga kĩara nĩ kiumire, nĩwonaga nĩ kĩang'eũka, kaiga Ngai ma Mwathani kĩara gĩakwa. Nĩ ũndũ wa wana tũkambia kũrĩra nĩma, no ndũraigua ũrugarĩ. Reke ũkinye kĩrathi ona wĩhe ndagĩka ta 30 ũguo kana ithaa rĩmwe, reke magũrũ macio magandũke. Na korwo tũtiĩkĩraga iratũ, tondũ tũtiakĩrĩ iratũ, ciarĩ o cia gũthiĩ kanitha na Nairobi. Ũrathiĩ Nairobi ndũngĩkoma mangai mũno, nawonaga Nairobi ĩno rĩu ĩno ĩno ĩno. Reke ngwĩre, ha, maũndũ marĩa wonaga tarĩ o makawaida, ũkamenya he handũ tumĩte. Chamo nĩ ambia kũnjĩra rĩu thiĩ ngathĩti-inĩ na ndikwenda Zakari ambie kũira ngoro. Njoroge Kaimenyi! Oh my God. Kwaje my brother. Salama sana. Mĩthamo wa ndũndũ. Thengiũ mũno kĩrĩa ndĩrakwĩrorera kana ndĩramwĩrorera ndĩ kũ wĩ kũ ndũĩ kũ ndũke. Ngai kaĩ kũra ndĩramwĩrorera ndĩ o haha Kagumo Kirinyaga County ngatho cia mwanya mĩthamo wa ndũndũ mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio ũngĩ nani mwingine. Okay. John wa Kĩrĩainĩ, Kĩrĩainĩ na harĩa haitũ na harĩa inyuĩ njumagĩra gaitheri wambate na ĩhĩ nyumagĩra mũgeka wambate Kĩrĩainĩ nĩ na kũrĩa rũgongo biũ hakuhĩ ũgĩthiĩ no thaya koguo acio nĩo tũthiĩte kũhakana na kĩ na Nyĩrĩ ĩni thengio mũno makĩria John wa Kĩrĩainĩ. Kagenyi marĩ marĩ kuma Caragita Nyandarua County well represented thengio mũno makĩria atĩ na kũgera nyeki ĩna ime. By the way twageragĩra nyeki twathiaga tũkĩmĩhũraga ũguo mani. Tumetoka mbali sana usije ukatuona hivi tutinoka ira mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kanyini ndakuona ũra wĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũrĩa Naivasha nĩma ũranjĩra good morning my brother, niko salama sana na ninatumai Naivasha mko chonjo kabisa. Ndigũkĩenda gũgĩikara mũno nĩ ngũkorwo ngĩgĩtambũra erĩ atatũ mathaa mangĩ ona ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngũhiũka. Nĩ twacoka twĩ Facebook live thaa ici Zakari ngwĩraga nĩkĩo ahĩtũkire nĩ mwana mwega nĩ athekaga. Nĩ ahĩtũkire mũno gũcora. Gũcora art and craft. Zakari nĩ akorereire ti waira. Maina wĩ mwega ndĩramũrora ndĩ haha Kagumo Kĩrĩnyaga njarahũra family yothe ya Mũnyua hamwe na aruti othe a wĩra Petero Hardware Kagumo ngatho cia mwanya mĩthamo. Reke nyambe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twambe tũrathe rĩera na nĩgetha hiũke mwena ũrĩa wa studio tũnyitane mũndũ ũgwĩtwo Kĩragũ twambe tũtarĩria maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ no nĩ atĩ ona Uhuru mũthamaki witũ wa hau kabere araugire areka atĩa kethi ndĩmĩthikĩrĩrie mwena ũrĩa nĩ ngũkwĩra ũrĩa araiga twambe tũrathe rĩera nĩ ndĩracoka. Ah, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ndagĩcokereria tuma kũratha rĩera na nĩgetha ũkiumagara ũmenye harĩa ũrathiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte ndũgakiume na ngambuti ũcoke ũkore kana ngamu angĩ maciĩtaga ngamu ũcoke ũkore Nairobi rĩarĩte kwara kana ũke na twaraba ũcoke ũkore tũragũkua na kaboti. Eric Batika nimekuona pale. Thank you Mrima wa newspaper. Freddy Ribon ukiwa pale Nyandarua flyover. Asante sana Ann Button Singer nimekuona pale pia. Asante sana kwa sababu ya kuwa pamoja nami. Thomas Nita kirago karibu sana. Ngunageria mwaro geithie mwiroreri ũgĩtwĩre na watiga kũhana atĩa. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia mwaraho wa ũmũthĩ. Gĩkeno kĩnene gũkorwo ndĩ haha. Rĩtwa nĩ Timothy Njoroge wa Kĩragũ, kuma kũrĩa Kikuyu constituency, itũra rĩa Nashu. Na Nashu kwĩ thayũ, no tũrathiĩ na mbere na kũrĩmĩra irio. Ihinda rĩrĩ mĩgũnda nĩ mĩthaka na no tũrehoka na tũkerĩgĩrĩra atĩ kĩmera nĩ tũgũkorwo nakĩo. Kabisa. Yes. Nĩ wega mũno na ngwĩraga twerirwo tũtikanakue ngoro. Nĩguo. Na tũgakorwo twĩna matanya mega. Na ũguo nĩguo ndona weka. Kĩmera nĩ tũkũrĩa nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩguo nĩguo. Mwathani nĩ atwendete mũno. Mwathani nĩ atwendete na tiga wendo wa Mwathani. Ima, kai. Tũngĩhokire andũ rĩ? Tũngĩhokete andũ tũtingĩrĩ muoyo. Ithuĩ tũngĩagĩthirie. Ĩ no menya kwĩ mũndũ wa kũroraga ũguo akona ta ũtangĩmĩki mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Nĩguo. Akarora ũguo akona agakũhũthia ta ũrĩa Daudi atũrĩte ahũthĩtio. Ũguo hatarĩ Mwathani watwoire maya. Nĩ Ngai na agĩtũiguĩra tha. Imagine. Tondũ gũtuĩkaga korwo rĩera nĩ rĩendagio, rĩrĩ rĩtũhihagia. Aingĩ aitũ tũngĩakuĩte tene. Ta imagine ko ona rĩera rĩkĩ tũhũthagĩra, you know, ũrĩa thitima ciokire rĩu tũhũthagĩra tũ token. Ta imagine ko mũndũ ekĩraga agĩkoma, atangĩhota gũkĩra. Na nĩwona thĩna ũrĩa twĩ naguo. Ona thĩinĩ wa bũrũri. Na koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ũgĩkaigua gũtukũ thaa thita kambĩte ti ti ndĩgathita nĩ rĩera. Gatarĩ baba gũtwenda tu. Nĩ Ngai nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Otherwise tũkĩrĩ na thayũ na nĩ tũkenete mũno na no tũreyandĩkithia ta aikia a kura. Niko kandi. Wewe uko kandi? Mimi niko kandi. Rĩu tũrauga o mũndũ tũkĩaria nake kĩndũ kĩa mbere uko kandi ama huko kandi. Ongorwo hauko kandi tũgagũtwara harĩa ũka register. Yes. Ona ithuĩ tigũcoka kwamba gwĩta andũ matarĩ kandi. Nĩguo. Tondũ tũkũruta wĩra wa kũhoria wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Tondũ mũndũ ũcio ndangĩtũteithia. Mũndũ ũtarĩ na kandi nĩ ekinyĩtie mĩaka by the way ndangĩtũteithia. Ndangĩteithia tondũ ndarĩ na handũ ara make decision kana arateithĩrĩria bũrũri kũ make decision. Na kũrekirwo uchunguzi kũratuĩka no nĩ uchunguzi wa kũrĩa gĩcagi. Kũratuĩka andũ aingĩ arĩa mararia mũno mathuthuria marakorwo hawako kandi. Rĩu gũgagĩtuĩka tũtikambe kwaria mũno. Imagine. Ta twambe tuoe kĩndũ gĩgwĩtwo kandi. Andũ nĩ moe kandi nĩgetha tondũ rĩu tũtingĩteithĩka na njĩra ĩngĩ. You see we are a democratic country. Yes. Na tũĩ nĩ ballot-inĩ mũndũ athiage atĩa? Exactly, athiĩ a make decision. Bible yugaga rũgano rwa mũndũ wetagwo Nuhu. Nuhu nĩwe wakire thabina. Nuhu nĩwe wa mĩaki. Rĩrĩa akaga thabina eraga andũ mathiĩ mamũteithie magakĩmũikĩria moko. Na nĩameraga mbura nĩ ĩriura. Na rĩrĩa mbura yaurire na kwĩragwo amĩakire in 40 years. Koguo rĩrĩa mbura yakiuria nĩguo andũ makĩonire ĩ githĩ mbura nĩ ĩgũkaga. Rĩu thaa ici tũrera andũ mathiĩ meyandĩkithie ta aikia a kura. Tondũ he kahinda karĩkinya ũkorwo kura yaku nĩyo ũramake nayo decision. Kabisa. Na hĩndĩ ĩyo mĩrango ĩgakorwo ĩhingĩtwo. Ĩgakorwo ĩhingĩtwo. Koguo tũteng'ere rita rĩrĩ tũhetwo kamweke kau twĩyandĩkithie. Kabisa. Yes. Thank you. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ tondũ ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ na maũndũ mega. Na ngona andũ makenete mũno. Ndiramenya nĩkĩ ona ndĩ bara ngĩũka kuonaga andũ makenete. Andũ nĩ atheũku ithithi, ona gĩakwa nĩ gĩtheũku. Nĩguo. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Wangĩnaĩ, niĩ ngoro yakwa nĩ ĩmwendete. Nĩguo. Ĩ mũthamaki witũ wa bũrũri wa hau kabere. Na ngathĩti ya People Daily nĩyo tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wayo na tũrona rũgano kaũndũ gatarĩ ka mũtugo. Reke ngwĩre maũndũ ma mũtugo rĩ, tiganaga namo. Maũndũ maya monekaga once in a while nĩmo makoragwo marĩ cama mũno makĩria. Ndĩrona ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa hau kabere Uhuru Kenyatta mena Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kana ũrĩa nake wakĩrĩ DP nĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri atĩ nĩ marakorirwo makĩhũra boost kĩndũ kĩretwo opposition. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ĩka namba inya no ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ sending signals. Hena kaũndũ na kugaga mbica yaragia maũndũ maingĩ mũno makĩria. Biũ. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nake hau thutha hanini. Na ngatha ya kĩrĩma Martha Wangari wa Karũa marĩ hau, na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi ka namba 4. Na tũrerwo karatathi ka namba 4 ũhoro wĩgiĩ atongoria aya gũkorwo makĩhinyĩra mũno makĩria President Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩhinyĩrĩria ũhoro andũ wa andũ gũkorwo magĩkĩnyitana. Na ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩcemania na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ Gachagua, o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro, na marakorwo magĩcigino ma ũhoro wĩgiĩ a united ũhoro wĩgiĩ interpret as a united front ahead of 2027 general election. Ndĩrona kabica kega mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ararĩ kuo, Orengo Jimmy governor onake ararĩ kuo, Mũturi ararĩ kũu, Eugene na Eugene Wamalwa. Wamalwa. Nĩ igongona rĩtarĩ nĩ igongona rĩa mathiko, no nĩ igongona rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩrehe atongoria, first of all tũkuga atongoria a kĩrĩma, tondũ gũkoretwo gũkĩũranio andũ aya nĩ maragia, andũ aya makoragwo hamwe, na then atongoria a opposition. Yes, na ũririkane mathiko mau mararĩ senator ũcio wa mbere wa Kirinyaga nĩ akoretwo mũstari wa mbere. Korwo nĩ ũrathikĩrĩirie na ũrabuatĩrĩra ũrĩa mathiko mau marathiaga, nĩ maraugaga nĩ arakoretwo e mũndũ wendete mũno kũhĩmbĩria ũrũmwe na unity, na nĩ mũndũ ũngĩrendire kuona kĩrĩma kĩnyitanĩte. Na koguo icera rĩa kana icemania rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo the former President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Riggy G hamwe na the other team of opposition nĩ mbica ĩronanirie kaũndũ kangĩ, na hihi kũrĩ andũ aingĩ nĩ kaũndũ andũ matũrĩte metereire gũkũ within Mount Kenya. Na ona tiga no harĩa hihi twendaga kuonio ũndũ direct, mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩwe preferred candidate wa kĩama kĩa President Uhuru wa Kenyatta. Na tondũ Matiang'i e thĩinĩ wa United Opposition, ũndũ ũcio nĩ wa kuonania atĩ President Uhuru wa Kenyatta arĩ thutha wa opposition. Tiga no harĩa rĩu nao Wanji kwendaga kuona rĩu live live ĩ agakĩona me hamwe, no Uhuru agĩkoretwo e thutha wa opposition nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩ front mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ gathaka na no twende tũkonaga ũguo maingĩ, tondũ kaũndũ kau nĩ kararehe unity thĩinĩ wa Mount Kenya. Actually ona mbica ya mũthenya wa ira nĩ ĩrarĩ mbica thaka mũno makĩria, na andũ na nĩ njũĩ president onake nĩ aronire ũrĩa andũ mamwendete. Ona ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mourners ya andũ arĩa maragĩcakayaga briefly interrupted the proceedings to welcome the former head of state. Wakinya handũ ũgakora yani ũrĩa wakorwo ũkĩnyitwo ũgeni na ũkĩ welcome, andũ acio nĩ maroneka nĩ makoretwo makũnyoteire na njĩra nene mũno makĩria. Na nake ira, mũthenya wa ira, nĩ araririe maũndũ aterĩga gũkorwo akĩaria, na nĩ arakorirwo akĩũria atongoria makorwo marĩ na roho wa kũnyitithania bũrũri, no ti mwĩyendo. Na haha nĩ ndĩrona ta arakoragwo akĩarĩria United Opposition, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gĩtĩ mwaka wa 2027. Yes, o mũndũ nĩ arenda. O mũndũ nĩ arenda. Na othe methukia, mũndũ ethukia kũringana na capacity yake, ena right ciake cia kwenda gĩtĩ. Tondũ ũngĩrora mũndũ ta Riggy G nĩ mũndũ wĩna uge mũnene mũno. Thaa ici tũngiuga atĩ nĩwe wĩna uge ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Mount Kenya, tũtingĩkorwo tũkĩhenania. Wathiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, nĩ mũndũ still wĩna uge mũnene mũno. Ririkana nĩ arĩ vice president, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũĩkaine. Haya, wathiĩ mwena wa Eugene Wamalwa, nake thĩinĩ wa Western nĩ mũndũ wĩna uge mũnene. Martha Karũa nake nĩ mũndũ wĩna uge. Na koguo andũ aya othe kũnyitana kwao gũbatiĩ gũkorwo magĩ surrender their personal interests, mambe marore ũrũmwe wa bũrũri na mambe ma put interests cia bũrũri mbere. Na nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri, the former president, araikaraga agĩcokagĩra ũguo. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa arĩ president nĩ ahotire kwamba gũ sacrifice his personal interest rĩrĩa athire agĩka handshake na mũtigairĩ Raila Odinga. Nĩ ngũririkana agĩtarĩria ũhoro wa handshake yake, augaga we arorire bũrũri at large, agĩtiga kũrora personal interest, akĩrora bũrũri at large. Na ũguo nĩguo mũtongoria ekaga. Na nĩ ũraiguire nĩ aramerire bũrũri ũyũ ndũrenda politician, bũrũri ũyũ ũrenda a leader. Ũrenda atongoria, Tondũ a ti politician ateti. Exactly, tondũ politician nĩ akoragwo e after his interests first, no a leader akoragwo akĩrora rũciũ na akĩrora bũrũri wĩ wothe. Na koguo ciugo ciake, opposition nĩ mabatie macioe na ũritũ na makorwo makĩbuatĩrĩra ũguo aramerire, tondũ kwĩragwo itarĩ ndundu, itarĩ tarĩ ndundu rĩhũragwo na na njũgũma njũgũma ĩmwe. ĩmwe. Na ũkĩmenye thaa ici mangĩ aga kũnyitanĩra hamwe marũgamie mũndũ ũmwe. Ngwĩciria thirikari nĩ ĩkahota kũmagutha. No mangĩnyitana makorwo me kĩndũ kĩmwe, marehe andũ acio othe hamwe na maiguithanĩrie, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ihĩta wega. Yes. Oroho mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩaria hĩndĩ arakorirwo akĩnengerwo kamero nĩ arĩria andũ a kanitha atungatĩri aramerire nĩ ngũmwĩra kaũndũ na mũtikarakare. Ĩĩ nĩ mwakorirwo mũkĩnyita itemi inene mũno makĩria rĩa gũkorwo mũkĩerekeria kĩrĩma kũrĩa gĩakorirwo gĩgĩthiĩ, the Mount Kenya region, in the wrong direction. Na nĩ arakorirwo akiuga, "The truth of the matter is that our religious leaders played a big role in taking most of the Kenyans in the wrong direction." Na arakorwo akĩra atungatĩri a makanitha atĩrĩrĩ, mayao twarai andũ aya matu-inĩ. Na ũhoro wĩgiĩ bũrũri, rekei atongoria aya, rĩu ndikũmeta ateti tondũ mm. araugire tũgĩe na atongoria, yes. Rekei atongoria aya maramenya maũndũ merĩ matatũ makorwo makĩma advice ũhoro wĩgiĩ bũrũri, tondũ nĩ ũkũririkana Uhuru nĩ ageririe mũno kwĩra andũ na nĩ araugire ndamũkanirie no mũkĩaga kũnjigua. Nĩ akorirwo akĩra andũ gaka gacĩra mũrenda tũgerere ti kega. Nao atongoria a makanitha aingĩ mũno makĩria nĩ ũkũririkana nĩ kũ William Ruto mũno makĩria ambĩte hama no koguo moigaga ona angĩ nĩ moigaga nĩ marĩirio na Ngai ndarĩtie. Na ũmenye kaũndũ kau nĩ kaũndũ gabatiĩ kũrorwo mũno nĩ kanitha, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ya elections, hĩndĩ ĩyo twarorete gĩthurano, ona nĩ kwarĩ na mĩario yathiaga na mbere gũgatuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Raila nĩ mchawi. Ĩ tondũ nĩ aya nĩ makĩonekaga every Sunday. Oh, yeah. Nĩ makoragwo kanitha-inĩ, nĩ tuonaga mbica yao magĩturia maru makĩrĩraga, na koguo kanitha nĩ yehĩtirie mũno nĩ gũkorwo ĩgĩ-side, tondũ kanitha, kũringana na ũguo president former aramerire, kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩ neutral, ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ take sides. Aca. Na kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhe andũ advice wa ũhoro wa muoyo na ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. No ũhoro wa ũthamaki wa gũkũ thĩ matibatiĩ gũkorwo magĩ take sides. Mabatiĩ gũkorwo makĩrũgama me neutral, o mũtongoria ũrĩa woka makamũreke eyarie na makamũhoera, tondũ at the end of the day decision yamĩkagwo nĩ andũ. President Uhuru wa Kenyatta thaa ici harĩa arĩ ngwĩciria nĩ akoragwo agĩkena mũno, na ndakoragwo agĩkena rĩrĩa andũ marathĩnĩka. Akoragwo agĩkena nĩ kuona ciugo ciake nĩ ciahinga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta kuona ciugo ciaku nĩ ciahinga. Kabisa. Tondũ president athiũrũrũkire makĩria mũno Mount Kenya, nĩ ngũririkana ona nĩ okĩte kũrĩa gwitũ Nacu, agĩũka cukuru wa Kamangu Primary, na okĩte kũheana title deeds iria ciaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno itarĩ ciaheanwo, na arũgamĩte hau njukwa-inĩ akĩra andũ, "Ndamũthaitha, ndamwĩhoya, Nyuma yao. mũmenyerere mũno." Na kaĩ ũhoro ũcio ciugo icio akiugire nĩ ciagĩũkire kũhinga ĩ. Na rĩu koguo thaa ici angĩkorwo kwĩ mũndũ andũ metereire maigue ũrĩa kuga nĩ former president. Metereire mũno maigue ekuga atĩa, na rita rĩrĩ marauga tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiakũiguire, rita rĩrĩ ũrĩa ũkuga Nĩguo tũgwĩka. Nĩguo tũgwĩka. Na koguo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na uge mũnene mũno. Kabisa. Mũno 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 kwaca kũ determine gĩthurano gĩa 2027, yes. Chamo nĩ director wakwa, nĩ karĩa kũrĩa Barisho. Ndĩrenda tũtware mũkwa ĩmwe nginya ngathĩti ya Daily Nation, tondũ ona title ici igĩrĩ, heading ici, headline ici nĩ ciarĩana. Ĩ nĩgetha tũkĩrĩkie ndeto ĩno ya Gachagua na Uhuru oro rĩmwe. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 tũkĩmũrĩka nĩ tondũ nĩ iratwarana mũno makĩria na ndeto ĩrĩa ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ signs of a handshake na magakiuga ũhoro wĩgiĩ they were close political allies for years until the 2022 presidential campaigns ĩrĩa yakorirwo ĩkĩmatigithũkania with the arrest of Rigathi Gachagua na gĩkũĩrwo kana gĩcukĩrwo ũhoro wĩgiĩ ngukumio. Nĩ ndeto ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehe ũtiganu mũnene gatagatĩ ka Uhuru, President Kenyatta, na gatagatĩ ka Rigathi wa Gachagua. Na nĩ tũkĩũĩ hĩndĩ ya kũrĩa kũnyua muma, hĩndĩ ya Rigathi makorirwo nĩ mahotana na William Ruto, hĩndĩ ĩyo nake Rigathi nĩ akĩrĩ na marũrũ makĩrĩ maingĩ mũno makĩria, na nĩ akorirwo akĩoneka ta mũndũ ũgũconorithia Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa kĩharo kũrĩa nĩ Kasarani. No maũndũ macio mothe, mũthenya wa ira aya erĩ nĩ maronekanire ta andũ megũcokanwo, na tũrakĩrwo for the first time marakorirwo magĩshare platform na marakorwo makĩoneka andũ matarĩ na ũru wa ngoro. Jackson Mandago nĩ erĩga kuga atĩ ndũkanaige siasa ngoro-inĩ. Siasa yendaga ĩkaigwo mahũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Riggy G Eh, nĩarumĩtie Uhuru mũno. Mũno. Mũno mũno hĩndĩ ĩyo marĩ kambĩ-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, the current president. Na akorwo no ũririkane ona magĩka campaigns ciao, Gachagua nĩaragia ena marũrũ maingĩ mũno. Ona he Actually, hĩndĩ Ruto, erĩga Ruto ona ndagĩrĩirwo, anga nĩ angĩagĩrĩirwo gũconokera Gachagua hanini. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkũririkana Gachagua aragia na marũrũ maingĩ mũno akĩ address President Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa nĩ wa gĩcigo gĩake na nĩ wa community yake. Na nĩ ũkũririkana nginya Na arĩ akĩmwĩra PA wake. arĩ PA wake, What he served him as his PA for 20 years. Oh, yeah. Na koguo mũndũ ũyũ nĩ ageretie mũno kuonania Uhuru ndarĩ na uge na akageria kũmũ-attack mũno, na ona Uhuru nake nĩ ageretie mũno kũmũ intimidate. Nĩ ũkũririkana rĩrĩ akiugaga arutĩtwo nyũmba nĩ thigari atarĩ na nguo, ĩ agĩtwarwo na account ciake cigaburizwo. Oh, yeah. Na koguo tondũ there is no permanent enmity in politics, na nĩkĩo rĩu thaa ici ũkuona nĩ marathiĩ magacokanwo. Na angĩkorwo the former deputy president Riggy G nĩ mamũkanire na President William Ruto, waririkana ũrĩa makĩrĩ ndũgũ, nĩ gũgĩkwĩra ona kũnyitana kwao na Uhuru, it is very much possible. Yeah, na ningĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ nĩ acokaga kuona mahĩtia make, na nĩ acokire kuona mahĩtia make na nĩ ahereire mũtongoria wa bũrũri na ĩ Uhuru wa Kenyatta. Na nĩ akoretwo agĩcokera. Na nĩ Hĩndĩ akoretwo ciothe, agĩcokera, hĩndĩ na ciothe akoiga akĩaria. Nĩ ndahĩtirie. Ndahĩtirie. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ arĩ kũmenya mahĩtia make. Tondũ noguo nginya mwathani atũhagĩra warĩkia kũmenya mahĩtia wa wĩ mwĩhia. Nĩguo. Nĩrĩo tũtuĩkaga nĩ twoherwo na mũndũ agakĩĩrira. Noguo haha mbica ĩno ĩronania ũhoro wĩgiĩ wendi wa rũrĩrĩ. Tondũ kĩrĩa kĩgĩtũma ona Uhuru etĩkĩre gũkorwo akĩohara, akĩohera kana agĩtuohera, nĩ gũkorwo tu no ũndũ tu wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Na akorirwo akiuga maũndũ andũ mararigwo mũno nĩ ciugo icio. Araugire, "I'm listening to the ground from my home in Ishaweri." Na arahutia gũtũ. Arahutia gũtũ, arekire ũguo. Ĩ, araugire nĩ arathikĩrĩria. Na no amenya, you don't need to be shown directly. Ĩ mũndũ akiuge haha nĩho ndĩ. No science cia mũndũ akĩaria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhotaga kũmenya mũndũ ũyũ mũrengo wake. Haha nĩho mugaga mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya Mũndũ ũhoro. mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Rĩu mũndũ mũgĩ arokĩra haha. Rĩrĩa auga atĩ we wĩra wake nĩ gũthikĩrĩria na agakĩhutia gũtũ, na nĩ ũkũririkana kahinda kararĩ ho mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kĩoni, nake nĩ athiĩte gũcerera Riggy G ena mbũri. Na koguo mũndũ mũgĩ no Oya. arathiĩ agĩkĩonaga. Mũndũ mũgĩ ningĩ ona hau ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Nĩ ũkũririkana still the former president hĩndĩ ningĩ erĩga kuga ndekwenda kũigua irumi. Oya. Na akĩra andũ a kĩama gĩake atĩ aigua mũndũ ũraruma Gachagua Gachagua. nĩ ekũmũkinyũkĩria ikinya. Oya. Rĩu koguo Uhuru ũrĩa areka arathiĩ agaikia kaũndũ. Akahorera. Agatigĩra andũ. Na ũguo nĩguo atũrĩte. Tondũ ona rĩrĩa atwĩraga tũtigathure his deputy president, ndaumũkanagia. Niĩ kĩndũ itariga ndaniga ndujugaga, "Woi, inyuĩ mũhenagio ma." Ĩĩ, ndaumũkanagia. Andũ matirikariganĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaumũkanagia, augaga ũguo na akera andũ inyuĩ, inyuĩ. Na andũ matũre hau muga atĩ ĩĩ nĩ angĩatwĩrire wega. Ĩĩ, wauga atĩ mũndũ Mũndũ mũgĩ mũgĩ rĩ. ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Ona haha andũ matigete atinde akĩaria mũno. Aca, rĩu already Nĩarĩtie. nĩarĩtie. Na hĩndĩ ĩyo areka gũtũ ũguo nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ tondũ araugire atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda. Nĩguo. I'm Ona retired. Niĩ ndĩ retired, ndirĩ. Koguo nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, ona tuĩka Kalonzo nĩ amwĩraga acoke ũteti-inĩ, no nĩ akwĩra niĩ ngũcoka o harĩa haikwa Icaweri, Icaweri harĩa haitũ, na no ngũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ground. Na Jeremiah Kĩoni nĩ arega kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa Gachagua arutĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ta ũcio. Actually augire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, the former opposition leader, mĩaka ĩyo yothe akoretwo kuo e opposition, wĩra ũrĩa wothe arutĩte, Gachagua araũrutire na within a span of less than a year. Oh, yeah. Tondũ thaa ici kiugo one term ngwĩciria gĩthiĩte Gĩthiĩte nĩ njona nĩ bũrũri kiumĩte nja ya wothe. Ona bũrũri. kĩna kĩ nja haya kĩ nja wa bũrũri. Koguo rĩ, ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Uhuru atekwaria mũno nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ ndĩracũthĩria mũno ũrĩa Rigathĩ areka na nĩ araruta wĩra mwega. Nĩ ndĩrathikĩrĩria ground ũguo arathikĩrĩria. Ũrambia kuga kĩbico anjĩrire okana gũkũ thikĩrĩria ground. Ũguo andũ aya nĩ maroneka me hamwe. Me hamwe. Na No toguo Uhuru araugire wendere siasa-inĩ. Tũtira expect kũmuona akĩruta maũndũ maingĩ ngari At the igũrũ. front line. No nĩ tũra expect wona Riggy G agĩthiĩ na mbere ũkamenya ena blessings ya Uhuru wa Kenyatta. That is it. Na I think kau nĩko kaũndũ karĩa andũ makoretwo makiuga, nĩ metereire mũno kuona handshake gatagatĩ ka Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. Na njĩre andũ atĩ to nginya yũke handshake. Aca. Already it is a handshake. Ona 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 Ruto ona aretagwo atĩa, Gachagua arakiugire, araugire atĩrĩrĩ, "Who said we can never come together again?" No augire tũtingĩũka rĩngĩ hamwe na tũrutithanie wĩra na Uhuru wa Kenyatta, na akorwo akiuga atĩrĩrĩ, "He is my elder brother and my kinsman with whom I have a history that Ruto intended to taint." Araugire Ruto nĩ wageragia gũthũkia ndũgũ ĩno itũ na Uhuru wa Kenyatta. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka na ti kuga tũtingĩruta wĩra na Uhuru ũguo nĩ tarauga atĩrĩrĩ, ingiuga atĩ no augire tũtingĩruta wĩra nawe rĩ, nĩ kuga already tũraruta wĩra. Already tũrarutithania. O, tũrarutithania. Koguo rĩrĩa ũrauga tũtingĩruta wĩra rĩ, we nĩ ũgwĩte tondũ already nĩ tũraruta wĩra. Na ũmenye kwĩragwo atĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Na nĩ wega andũ makorwo makĩmenya Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo former president othe nĩ aitũ tondũ nĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Na koguo gũtirĩ ũndũ matangĩka me hamwe. Na nĩ mũndũ na nĩ ona Gachagua araugire, "He's my elder brother." Na niĩ he kĩndũ ngoretwo ngĩkenio nĩkĩo nĩ Gachagua, na nĩ atĩ nĩ atĩaga andũ arĩa me igũrũ rĩake, na Rigathĩ nĩ atĩĩte Uhuru. Reke tuge gĩciko gĩtwo gĩciko. Nĩguo, true. Na o toguo araugire my elder brother na my kinsman, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona arĩ na influence ĩrĩ na tondũ Gachagua thaa ici na influence nene rĩ, nĩ arahe gĩtĩo Uhuru wa Kenyatta, gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na akamũ na nĩ position harĩa aramũtambũra ta abatiĩ. Mũnene wake. Koguo nĩ takuga atĩrĩrĩ, "He's my boss, ũrĩa akũnjĩra nĩguo ngwĩka." Na ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na mathĩna rĩ, nĩ kũirana. Ndionaga ta wĩ bata. Rĩu ndoka haha Kameme rĩ, nyonaga ta ndĩ mbere waku, rĩu ngona ndingĩhutĩka thaa ici. Noguo andũ nĩ magĩrĩirwo gũtĩana, gũthikanagĩrĩria, na twĩke ũrĩa kiugo kiugaga, rekaga mũndũ ũcio ũngĩ atĩagwo mbere yaku. I think ũndũ ũcio nĩ wa bata. Na the moment wareke ũcio ũngĩ atĩĩke mbere yaku, onawe nĩ ũhotaga gũtĩĩka nĩ arĩa me rungu rwaku. 'Cause it is a two way traffic. Wareke arĩa matĩĩke me igũrũ waku, nawe arĩa me rungu rwaku magagũtĩithia. Ona wandeithia nĩ ngũgũtĩithia, tondũ tũkiuma thĩinĩ wa story ĩno tũtigagĩtinde haha mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua arateithirie Uhuru na ũkiuga, "Is my elder brother, nĩwe mũtongoria wakwa," kĩ kĩ kĩ, nake Uhuru hĩndĩ ĩrĩa ararũgamire nĩ arateithirie Gachagua, tondũ araugire atĩrĩrĩ, ona ndathikĩrĩria. Ndathikĩrĩria kũrĩa. Kana kĩ kĩngĩ ũrenda? Na mũndũ mũgĩ tũkiugire ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Rĩu rĩ, tũthiĩ he Auditor General kana tũthiĩ kana namba 2 ngathĩti ĩno ya tũcoke harĩa thĩinĩ wa People Daily. Thikũ ici Auditor General akoretwo akĩrekereria maũndũ maratũmakia. O mũthenya ndaraga kũrekereria ũndũ ũratũma tũmake. Nĩwe wĩna hitho, ngwĩciria mũtumia ũyũ nĩ oĩ thiri nyingĩ mũno cia bũrũri. Na akamenya kũrĩa guothe kwĩna ungumania. Rĩu rĩ, tũrerwo Unclaimed Assets Trust Fund holding 34.3 billion idle cash, ciringi 34.3 bilioni ciĩna arĩa a unclaimed asset. Ĩ gũkũ ti kũrĩa mũndũ mũndũ akuaga. Ĩ mũndũ angĩkua indo ciake iria citaclaimĩtwo nĩ family. Atatangathĩte. Iria aterĩte family. Tondũ nĩ wahota gũgĩkora hihi mũthuri ena tũindo twake na ndarakĩra. Na tene nĩ mahithaga mũno. Ĩ rĩu mũndũ ũcio akua, indo icio kũrĩa citwaragwo rĩ, nĩcio icio ciĩtagwo unclaimed assets, na nĩcio icio ũraigua cicokanĩrĩirio hamwe cina mũigana wa mbeca icio. 34.3 billion. Yes. Niĩ ndĩrauria atĩrĩrĩ, kwaga gũkorwo kũrĩ andũ mangĩkorwo makĩonjorithia mbeca ici, kana tondũ andũ aingĩ rĩ, hena iria ciakorirwo igĩthiĩ gũthuthurio na ikĩhĩtũkio nĩ ciagĩrĩirwo kũrĩhwo, na nĩ ciagĩrĩirwo kũrĩhwo. No nginya thaa ici itirĩ ciarĩhwo. Nginya thaa ici itirĩ ciarĩhwo, ene cio matirĩ manengerwo nginya ndagĩka ĩno. Na ngwĩciria nĩ ciũria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩũranio nĩgetha andũ mathiĩ na mathuthurio nĩ ma nĩo ene indo icio magĩrĩirwo gũkorwo marĩ agai a mbeca icio rĩ, ikarekererio igateithie family. Ĩ tondũ ikĩrĩ ho. Ikĩrĩ ho na ti ciao, andũ aya no Ti kwĩhokerwo ciao, nĩ mehokeirwo. kwĩhokerwo mehokeirwo, na koguo kĩndũ gĩa kwĩhokerwo gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩaga. Ĩ rĩrĩa mũndũ oka gũgĩtia gũgatuĩka nĩ aratwarithia ũguo, noguo gĩbatiĩ gũkorwo kĩ already there. So these are unclaimed assets, nĩ indo iria cia mũndũ wakuire cicokanĩrĩrio ikĩrehwo hamwe, na koguo cibatiĩ rĩrĩa ciatua gũclaimwo nĩ andũ ao rĩ, igakorwo igĩkĩneanwo. Actually Auditor General oiga atĩrĩrĩ, atĩ harĩ 34.3 bilioni, only 427.5 million, even less than half a billion, nocio tu irĩhĩtwo. And we are talking of 34 point something billion. 34.3. Na ĩno tũrerwo represent 1% of total asset limited by holders. Ici nĩ mbeca nini mũno Biũ. marĩhĩte compared na kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo Na kĩrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩneanwo. Ngwĩciria ona kũu thikũ ici kĩndũ gĩgwĩtwo corruption gĩtuĩkĩte norm in our country, and sorry to say, tondũ hĩndĩ ciothe handũ hothe hagwetwo mbeca, ungumania ũkoragwo hau. Na korwo thirikari no ĩhote na gũtuĩka ihinda rĩrĩa tũkinyĩte thaa ici, korwo nĩ yahotaga nĩ ĩngĩekĩte tene gũthuthuria mũno ũhoro wa ungumania, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩraga korwo ungumania no ũninwo bũrũri-inĩ ũyũ, ona mbia ici wonaga tũgĩkomba tũtingĩrakomba. Mbeca iria bũrũri ũyũ generate-aga nĩ njiganu gũkorwo igĩkũria bũrũri ũyũ witũ. No rĩu ũrakora o handũ hothe hena kĩgĩna kĩa mbia, ungumania wĩ hau. O handũ hothe hena kĩgĩna, ungumania wĩ hau. Rĩu ona gũgĩtuĩkĩte nginya mwena wa unclaimed assets nĩ cirakĩaga rĩ. Imagine. Githĩ ndũgũkĩona nĩ ũgwati Na ũcio? mbeca ici tũraria ũhoro wacio nginya nĩ iria ciĩ nginya mabengi-inĩ, nginya mpesa-inĩ. Na no menya no ũkore, okay, ndikwenda gũkiuga tondũ twĩragwo mũndũ akĩorota ũrĩa ũngĩ ici ingĩ ikoimwo orotete ciothe. Tondũ andũ nĩ makomire mũno na gapini ka mpesa. Na nĩ wega mũno mũndũ e muoyo akorwo akĩtangatha kũrĩa indo ciake cirĩ. Ĩĩ, tangatha indo ciaku. Ĩĩ, ona okorwo ndũrehoka mũtumia kana No, mũthuri. no, you see, nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya level ya kwĩhokana. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ũmwĩhokeire mũkomaga nake, no akũhũre kahiũ tukũ, no nĩ ũmwĩhokete na angĩka ũguo. You see, ũrĩ akũrugagĩra ũkarĩa, no agwĩkĩre tũirio gathumu, no nĩ ũmwĩhokete, ndũramũrie kana irio ici nĩ njega. Ha mbeca noho tũcoraga, we draw Tũcoraga the raini. line. Na nĩ ũgwati tondũ rĩrĩa wakĩehera rĩ, nĩwona mbia icio kũrĩa ciragĩthiĩ. Imagine, Rĩu ona- igathiĩ gũkoma. Rĩu ningĩ ona kaba cikĩgunia ũyũ mũgĩtũrĩte nake. Ĩgũkĩra cigĩthiĩ igakome na kũrĩa. Na koguo nĩ wega andũ magakorwo me straight forward rĩrĩa mũndũ e muoyo, mũndũ agagĩkorwo agĩtarĩria indo ciake harĩa irĩ, agakĩhũthia ũhoro. Na ti kuga atĩ watarĩria ũguo nĩ gũkiuga ũrakiuga nĩ gwĩthethũra ũrethethũra. It is just a matter of preparedness. Oh, yeah. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula karatathi ka namba 3 nĩgetha tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Nake rĩu ahota gũkorwo agĩkora haceke. Nĩ tondũ out of order MPs written to sue Wetangula. Ambunge nĩ mararuta mũkana wa gũkorwo magĩthitanga mũndũ ũgwĩtwo speaker wao Moses Wetangula, gũkĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo akĩremera watho wa matua ma magoti. Marakorirwo magĩkiuga atĩrĩrĩ, ndwĩ githĩ towe party leader? Nĩwe party leader wa Ford. Wa Ford Kenya. Ĩĩ, na ndũngĩ serve as a party leader wa Ford Kenya, na ũkorwo you are still serving with speaker. Yes. Koguo rĩ, hau nĩ agararĩte constitution. No nĩ tũthĩaga mawatho thikũ ici. Thikũ ici ningĩ ona ũrĩa gũkoragwo kũhana thaa ici, ũngĩrora our parliament, and sorry to say, nĩ parliament yatuĩkire na gũkorwo na andũ mena ũkoroku mũingĩ mũno. Atĩ ona thaa ici mangiuga ũguo, ũguo ũraigua makiuga, nĩ tũraga gũkorwo twĩna imani nao, tondũ nĩ tũramenya metwo maheo kanyamũ, ũhoro ũcio nĩ wakira. No korwo no makorwo makĩrũgama na ihoto, nĩ mabatiĩ gũkorwo already marĩzĩte motion ĩyo, tondũ ũririkane hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩa mbere ndarĩ a resign kuma kĩama gĩake. Oh, yeah. He is still the party leader. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgĩkorwo wĩ speaker, Na you are serving tondũ you see, the house. Ona high court nĩ akorirwo ĩkĩruru na ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ partisan, Of nĩ ũgũkorwo course, you'll be biased. Nĩ ũrĩendagĩrĩra mwena ũmwe. Nĩ ta gũkorwo ndĩ referee, twĩna timu igĩrĩ haha, twĩna timu yaku na timu yakwa. Yes, na nĩwe referee. Gũcoke nĩ niĩ referee. Ai. Rĩu hĩndĩ ciothe mũbira ũcio tũgĩthaka, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩiganagĩra. Nĩ ũgũkorwo wĩna mapendeleo. Nĩ ũkũririkana he itua rĩngĩ rĩokĩte rĩa as to who is supposed to be the majority leader in the parliament. Na gũgĩtuĩka majority leader gĩtĩ kĩu no gĩkorwo gĩgĩthiĩ mwena wa Azimio. Azimio. No still mũndũ ũgwĩtwo Wetangula akĩrule na akiuga gĩtĩ kĩu gĩikare o ũguo kĩhana. Nĩ ũkuona koguo nĩ akoretwo na tũmaũndũ tũingĩ mũno tũreyumĩria na tũgakorwo tũkĩonania kwaga gũkorwo akinyanĩirie ikĩro. Ĩ nĩ gũkorwo nginya ndaragĩtĩa watho. Ai, nĩ arorwo nake tondũ rĩu rĩ, ũgĩkorwo wĩna wabici ĩrĩa ya kerĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri, ũcoke ũkorwo atĩ we ndũragĩtĩa watho. Na nĩ erĩga gũkorwo nginya akĩingatithia mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge Kibagendi kuma thĩinĩ wa bunge for Wa 14 bunge days. Na nginya ona thutha wa court order kũhe kuga ndagakorwo acokio. akĩmũingata, still ndarĩ aramũcokia. Ũguo onake nĩ agĩtĩa watho tondũ nĩo mathondekaga watho, na mathondekaga watho nĩgetha ũtĩo. No rĩu tũbatiĩ gũkorwo ithuothe, all the leaders up there, makorwo magĩtĩa judiciary, tondũ rĩrĩa rĩothe atongoria maga gũtĩa judiciary, Bũrũri nĩ ũtuĩkaga wa gwathwo gũtarĩ na watho. Ĩ gũgagĩkoragwo atĩ mũndũ areka ũrĩa arenda gũkorwo e ikĩro icio cia ũtongoria. Na koguo twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa ũhoro wa gũtĩa judiciary, na nĩkĩo ũrakora kwĩna nginya drive ya andũ gũkorwo makĩũria 2027 ĩgakinya rĩ. Yes. Rĩu rĩ, hena ndeto ĩngĩ ĩ haha ĩ ya, ya victims arĩa makoretwo makĩnyamarĩtio nĩ thirikari. Nĩ o hau kĩanda chamo hau kĩanda ngathĩti ũyũ hau kĩanda mũhuro wa speaker, rũhonge rwa kana commission, kamĩtĩ ya Kenya National Commission on Human Rights, nĩ ĩkoretwo, twĩrwo nĩ ĩkĩte, has announced a major step in the ongoing push for justice and accountability over protest related abuses. Nĩ ũkũririkana andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mĩrũrũngano na kĩ, makĩria mbeũ njĩthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ya Gen Z, na nĩ macokanire list ya andũ ya victims 1224 arĩa ihoto ciao ciakorirwo cigĩtagararwo kana itagararĩtwo so far. Na ikinya rĩrĩ nĩ mũtaratara ũrathiĩ na mbere wa kũgeria kũ-verify arĩa makorirwo makĩnyamario, nĩ tondũ gũkoretwo kwĩna effort cia compensate victims arĩa othe makorirwo magĩkĩhũrwo nĩ borithi na kwambicwo na njĩra ĩngĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo 2024 nĩ kwa andũ nĩ magereirio mathĩna maingĩ mũno, na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ. Na rĩrĩa tuonire twĩ ta mbeũ njĩthĩ atĩ tũtingĩhota kũhũrana na thirikari, tondũ thirikari ĩkĩrĩ na icoka, nĩ kwarĩ na ũhoro wa injustices, ũhoro wa andũ gũtuĩka abducted, ũhoro wa andũ kũragwo. Ona nĩ ũkuona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ macira matarĩ marĩkĩrĩra ma andũ monekire makĩũragwo live live, video ĩgakĩrekererio na ũhoro ũcio ũkarigwo ũraga justice nĩkĩ. Rĩrĩa tuonire tũtingĩhota, thirikari nĩ yatũrema, tũkiuga tũgũkira tweterere kahinda ga 2027. Na nĩkĩo ũrona thaa ici movement ya Niko Kadi ĩratongorio nĩ Gen Z, tondũ nĩ tuonete rĩu haha nĩho tũngĩhota gwĩteithĩria. Ũhoro wa thirikari gũkorwo makiuga nĩ megũkorwo makĩrora andũ arĩa matuĩkire affected, mwaka wa 2025 nĩ wathirire ũtarĩ ũndũ wekirwo. Rĩu twĩ 2026. Thaa icio ona mangĩgeria gũkorwo makiuga nĩ marenda kũrehe justice kũrĩ andũ arĩa matuĩkire affected, ithuĩ tũramĩoya ĩta a political way ya gũkorwo makĩ win the voter come 2027. No njuge atĩ tũtiriganĩirwo ũrĩa justice andũ mekirwo, ikuũ iria andũ arata aitũ mathiĩrĩire na maruo marĩa mathiĩrĩire. Na nĩ wega ona tũgĩthiĩ kũ make decision tũkorwo tũkĩrora maũndũ ta macio, nayo thirikari ndĩgakorwo no kuga ĩrauga nĩ ũndũ wa political nĩ gain, ũndũ wa siasa, nĩ ũndũ wa siasa, makorwo mena clear nĩ ũndũ wa intentions, broad based, nĩ ũndũ wa broad based, yes. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 1 nako kararia ndeto yengemainie na ngũkũmio, haven of corruption, na tũgakĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na riboti ĩkiumĩrĩte kuma kũrĩa America, na ĩronania atĩ thirikari ya William Ruto ĩna ngukumio nene mũno makĩria, kũrĩa bribes nĩ mahaki, opaque procurement, nĩ tuge mĩtaratara ya ũgũri ĩihũirwo nĩ nduma. Ĩĩ, tondũ opaque nĩ kĩndũ gĩtaraingĩria ũtheri. Koguo nĩ kuga nĩ ũhoro wa nduma, nĩ tenders na kĩ na maũndũ mothe marekwo nduma-inĩ. Na ũhoro wĩgiĩ unfair competition, na ndĩrauga atĩ ndeto ĩno ĩgakorwo ĩkĩrehe pressure on Kenya as it pursues a high stake bilateral deal with Washington. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, corruption remains a substantial barrier to trade and investment in Kenya. Atĩ corruption kana ungumania nĩ gĩthĩna kĩmwe na kĩhingo kĩmwe kĩrĩa kĩrarigĩrĩria ũhoro wĩgiĩ trade nĩ wonjoria Nĩ wonjorithia na wũigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kũratuĩka makambuni ma bũrũri wa America nĩ marathiĩ na mbere na kũ-report challenges kana moritũ marĩa makoretwo makĩtũngana namo makĩgeria gũ-compete na makambuni mangĩ ma mabũrũri mangĩ, ma mabũrũri marĩa matakoragwo mehotorete horo wĩgiĩ kũrũmĩrĩra watho na kũregana na ngukumio. Na ona ũngĩthiĩ na mbere na rũgano rũu, nĩ ũgũkora atĩ ona bũrũri wa Kenya no ũrankĩtwo gũkorwo wĩ bũrũri ũrĩa ũreka kĩndũ gĩtagwo poaching ĩ hali ya juu, ĩ ũhoro wa ũragani wa nyamũ cia kĩrĩa cia wildlife, na gũkorwo ĩgĩka maũndũ mau mothe ma ungumania. Ũmenye bũrũri wa rũraya nĩ bũrũri tũkoragwo tũgĩ depend naguo maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ũririkane kwĩ indo tũkoragwo tũkĩ export na nĩ kũrĩ indo tũkoragwo tũkĩ import kuma bũrũri ũcio. Na rĩrĩa aigithia mararehe indo kuma bũrũri wa rũraya, kwĩ ikĩro iria mageragĩrio, gwĩ ikĩro iria indo icio cigeragĩrio na gwĩ certificates iheanagwo cia gũkorwo ikĩhĩtũkithia mĩrigo ĩyo. Ũgakora thĩinĩ wa honge cia thirikari iria cibatiĩ gũkorwo ikĩrũmbũyania na maũndũ macio, ungumania ũgakorwo wĩ wa igũrũ mũno. Ĩ thĩinĩ wa obici icio, Oh, yeah. ũgakora kũringana na iruta rĩrĩa rĩrarutwo, nĩho andũ maragĩthiĩ magakĩherwo certificates. Oh, yeah. Ũgatuĩka ũngĩthiĩ wage kũgera thĩinĩ wa honge icio, nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrwo fine na penalty nene mũno. Ũhoro wa magoti gũkorwo me igũrũ kũgerera indo iria ciratuĩka imported na exported. Maũndũ mau mothe magakorwo magĩkĩonania mbica njong'i mũno ya ungumania, na nĩ ũndũ mũcong'i mũno tũkĩorotwo nĩ rũraya. Imagine. Ĩgũkorwo tũgĩburĩcwo ta bũrũri wĩna corruption. Ũhoro ũyũ wa corruption nĩ ũhoro twarĩrĩirie ihinda inene. Na you see, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, na ngwĩciria ndeto ciake rĩmwe nĩkĩo cirionekaga tarĩ ciama, na kana nĩcio cionekaga tarĩ ciama mahinda marĩ mothe. Nĩ gũkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra mũthenya ũngĩ na aroiga atĩ kwĩna kambuni ĩmwe, ngwĩciria nĩ ya China, ĩkoretwo ĩhetwo kandarathi ciothe bũrũri-inĩ. Na arakorwo akĩanĩrĩra na aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda bũrũri wa China na gũkorwo nĩ ũhũranaga na corruption rĩ, ũkorwo ũkĩmũrĩka kambuni ĩyo tondũ nĩyo ĩrahũthĩka mũno makĩria na nĩ thirikari na gũkorwo ĩgĩtwarithia ndeto ciĩgiĩ mainie na ungumania. Na ndinauga atĩ nĩyo ĩĩ na ungumania, no ndaria igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Riggy G akĩanĩrĩra atĩ kwĩna makambuni me gũkũ bũrũri-inĩ maraheo makandarathi tu marĩ moikaine tondũ nĩ marohora mena gĩtuĩku kĩnene. Kĩnene na ũmenye acio no arĩa tũraigua. Nĩ ũkũririkana kahinda kararĩ ho hĩndĩ ya Adani, rĩrĩ kũratuĩkĩte nao Adani nĩ marenda kũheo wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũgĩcoka gũthuthurio o rũraya ĩno rĩ, ĩkiuga ona kwao nĩ mamahingĩte, ĩ nĩ gũkorwo me very corrupt. Na rĩu koguo tũgũkorwo tũkĩ associate na corruption nĩ ũndũ mũcong'i na nĩ ũndũ ũra taint mbica njũru mũno ya bũrũri witũ. Rĩu rĩ, First Lady nĩ araririe, tũtirega kũigua rũgano rwake. Araugire bũrũri witũ nĩ wa mahoya. Araugire bũrũri ũyũ nĩ wa mahoya, na nĩ ngwĩtĩkania nake, twendete mwathani mũno, tũhoya ithuĩ tiahoya tũkĩambĩrĩria. No haha araugire atĩ anga tũtikoretwo na na drought rĩ, hau ngwĩciria na floods rĩ, ngwĩciria hau nĩ arariganĩirwo hanini. Has described Kenya as a prayerful and vibrant country, prospering economically and spiritually, a situation she attributed to putting God at the center of everything, of which I agree. Mwathani tũtingĩhota Ngai atarĩ ho. Tũtingĩhota atarĩ ho, no nacio ciĩko citũ nĩ ciragocithia Ngai. Yeah, ciĩko iria tũreka nĩcio itũmaga mwathani arakare na tũkũranwo nake. Tondũ kũhoya no tũkĩhoye na no tũturie maru tũrare tũkĩhoya, no rĩu tũngĩcoka rũciũ tuokĩra tũkorwo nĩ tũroragana, tũkorwo nĩ tũra abduct, tũkorwo nĩ tũra kwĩna ungumania, andũ arwaru nĩ marakua thibitarĩ, rĩu ona tũgĩkĩhoyaga nĩ wakĩona mahoya maitũ magakĩriga nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kaba twĩrane ma. We need now to come into facts na tũkorwo tũkĩrana ũhoro ũrĩa wĩkuo, Ũrĩa wĩ wa ma. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ nĩma nĩ tũkĩhoyaga na tũgeka maũndũ mau mothe, tũgacoka tũkarĩa mbia iria cibatiĩ gũkorwo cikĩhingũra drainage system. Ũgakora mbura nĩ yaura, Ngai nĩ aigua mahoya maitũ, nĩ atũhe mbura. Rĩu ningĩ handũ tũkorwo tũgĩkena nĩyo rĩ, kĩguũ gĩgoka gĩgakua andũ. Imagine. Rĩu ona tũkĩhoyaga no tũbatiĩ gũkorwo mĩthiĩre itũ ĩkorwo ĩgĩtwarana na mahoya. Yes. Kwĩrĩga kura mbura ĩrakuire andũ mũno. Ũguo ũhoro wĩgiĩ ĩno ya kwanza Nairobi nĩ ĩrahatire andũ aingĩ mũno makĩria. Mũno. Na nĩ last month, koguo tondũ mũthĩ tũkĩrĩ mweri mwerũ, nĩ mweri wa ĩtatũ. Koguo hau hau no wega maũndũ mamwe tũgetĩkania nake na mamwe rĩ Tũgagĩkorwo kidogo hakorwo tondũ hategũthiĩ. rĩu North Eastern rĩu mũthenya ũngĩ tũrauga kwĩna ng'aragu, andũ maheo irio na mahiũ marakuire mũno makĩria, no gatũrũ ka ũhoro, we agree, bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na ithuothe twĩhokete mwathani. Na ona rĩu gũtirĩ kũrathira ng'aragu ĩkuo, ĩ tondũ mbura ona yakiura irio citigĩgĩkũra na mũthenya citikũra na ũmwe. Mũthenya ũmwe. Koguo ng'aragu ĩrĩ o kuo na no tũkorirwo tũkĩhenania tũkiuga gũtirĩ ng'aragu. Yes. Rĩu rĩ, reke twambe tũmũrĩke, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu na tũgũtukania ndeto ici cierĩ. 11 governors snub Senate summons, fined 500,000, nĩ karatathi ka ngathĩti ĩno ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ magovernors arĩa maregete gũkorwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima ya kũmathũrima ya mathabu. Ya Senate. Yes. Nä marakorirwo makä hå rwo faini ya milioni ya 500,000, nĩ half a million, nĩ governors Abdi Guyo wa Isiolo, Nathif Jama kuma Garissa, Muthomi Njuki Tharaka Nithi, Stephen Sang Nandi, Susan Kihika wa Nakuru and Gladys Wanga kuma kũrĩa Homa Bay. Kũratuĩka nĩ mararegire gũkorwo makĩappear before the committee despite several invitations and summons in issued. Tũringithanie ndeto ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Lelit, governor wa kũrĩa Thamburu. Jonathan Lalit, nĩ tondũ nĩ arakorirwo arorire na magũrũ ira athiĩte mbere ya Senate, nĩ aronire nĩ akũhingĩrwo. Nĩ arageragia kũnyitwo atwarwo Senate, arora ihenya. Nake aracukĩrwo ndeto ĩno ya gũkorwo akĩrega gwĩkinyia mbere ya Senate nĩgetha akorwo agĩthũrimwo igũrũ rĩgiĩ mathabu make kũringana na riboti cia Auditor General. Ngwĩciria andũ aya mabatiĩ gũkorwo makĩhũrwo faini ona nene gũkĩra ũguo, tondũ haha tũraria ũhoro wa andũ gũthũrimwo. No ũcio rĩ, ũkĩrĩkĩria statement ĩyo rĩ, mbeca ici marutaga kũ? Nĩ cia mũingĩ, no ici cia kaunti marutaga kana marutaga kũ? Rĩu o mekuga nĩ mbeca ciao ĩ. Because no arege gũthiĩ, no ndarĩ na thĩna, tondũ no ahũrwo faini rĩ, nĩ agũtwarwo mbeca citũ. Na nĩkĩo harendekana faini ĩkorwo igũrũ na ĩkorwo igũrũ ti mbeca cigũtũma atĩ erwo ũmũthĩ arute na rũciũ. Ĩkorwo igũrũ. Wa kerĩ, matiretwo Senate mathiĩ makarie story, na matiretwo Senate mathiĩ makarie maũndũ personal. Maretwo Senate mathiĩ mathũrimwo, tondũ that is one of the responsibilities na duties cia Senate, gwĩta governor, kũmũria ciũria na gũkorwo makĩenda kũmenya accountability ya mbeca iria akoretwo akĩneo. Na koguo rĩrĩa governor aga gũthiĩ kũu, aronania na nduma nyingĩ mũno ahithĩte, na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyũkĩrio ikinya nĩgetha metwo magathiĩ, ona gũtuĩka he hĩndĩ maraugaga nĩ marekwo intimidation nĩ senators, na makauga nĩ maretio mbeca, na makauga nĩ makoretwo ona makĩagĩrwo gĩtĩo nĩ senators. No rĩu igũrũ rĩa maũndũ mau mothe, mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ maretwo hau nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wao. Na mũndũ ũgĩkĩte maũndũ mega no agĩkorwo na guoya? Ndangĩrega gũthiĩ. Ndonire governor wa Kiambu Kimani wa Matangi augire no nginya aikinyie mbere ya Senate nĩgetha atarĩrie wĩra ũrĩa akoretwo agĩka na mbeca cia mũingĩ, na makĩmũgathĩrĩria mũno nĩ tondũ wa ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Koguo ngwĩciria mũndũ ũtarĩte ndetigagĩra. Ndetigagĩra, na mũndũ agĩkĩigua ndarĩhotaga gũthiĩ mbere ya Senate, ndagĩtigane na wĩra ũcio. Atigane na wĩra ũcio. Yes. Thank you. Aria na andũ aya tũkiumagara. Ndimacokerie ngatho mũno, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ gũkorwo tũhete mahinda maku na gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Tuge maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa andũ mateng'eraga, o mũndũ akĩgeria kũgucia mũrengeti mwena wake. Ciugo ciakwa no iria ngoretwo ngiuga, atĩ we wĩ Wanjikũ ndũgakorwo ũgĩkuo nĩ kĩhuhũkanio o gĩothe, ũkorwo ũkĩrora maũndũ marĩa maragũthĩnia. Tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ tũgakorwo tũrĩ andũ informed. Yes. Na no ũrarũgama kũrĩa? Na no ndĩrarũgama kũrĩa gwitũ Nacu, ndĩna muoroto ũrĩa ngwĩraga wa kũrehe ũgarũrũku kũrĩa gwitũ. Itũra rĩa Nacu nĩ inene, nĩ ũkwenda rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩoneka. Nĩ ndiũka. Ũrĩũka tũthiĩ ngũcerie, wone twĩna itũra ta rĩa Kamangũ rĩrĩa rĩkoragwo na dispensary, na no rĩende gũkorwo ĩkĩ upgrade ĩtuo health facility, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩserve aikari a itũra. Thank you very much. Asante. Na ũkĩgĩe na kũrĩmia gũkumia. Yes. Ameni, nawe ũrorĩmia gũkumia. Amen. Na ikinyite moko. Nĩguo. Thank you. Ngatho cia mwanya Njoroge wa Kĩrago, tũgĩtigana nake kuma kũrĩa mwena wa Nacu. Nyani nyambe njikĩrĩrwo hanini, tũingĩre rĩu thĩinĩ wa ũteti kĩreka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Tũranie ũhoro wĩgiĩ gũthikĩrĩria ngiraũndi na ũrũmwe ũrĩa tũronire mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ga former president Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. No tũkwaria mangĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ndũkabacie mĩtambo, twambe tũikirie ro hanini. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng Bujeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩrĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Wa, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na rĩu thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twagĩũka tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megemainie na ũteti na ũtongoria. Ndaiguire nĩ kũrĩ na mũteti na nĩ kũrĩ na mũtongoria, twĩhũge na tũranie nũ ũyũ tũratwarana nake. Ũkoria mũndũ ĩ we wĩ kanyoni mũthemba ũyũ. Ndĩrenda gũtambũra andũ erĩ atatũ na nĩgetha ngorwo ngĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkũmenyera ageni arĩa ndĩ nao. Rose Mushira nĩ ndakuona arati eagerly waiting for Honorable Paul Mugo Gaturu North, the incoming MP. Tũroiga Mugo nĩwe Mugogo. Maggie Party, good morning team. George Kivaru ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Engineer John Kivoi. Reke nyambe ndige kuga ũguo waiga no ndirĩ na ũru. Ũranjĩra ũhoro wa Antam. Wĩ South Sudan, thengiũ mũno makĩria John Kivoi. Lucas Kirago, thengiũ ũranjĩra tuko pamoja sana. Ũranjĩra wĩ kũrĩa with your wife, mũrathikĩrĩria nĩ your wife Julie from Kamango Natural World. Thank you Kirago Wilbur MCA, thank you for natural tuma na Kirago haha ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria. Kagai wa cai nĩ ndakuona na Jerry wa Wainaina, thengio mũno makĩria. Mũciriti wa Kũndura Stanley Ndegwa, ndĩmwĩraga niĩ nĩ mũtũmaga ndũgamie maũndũ makwa mothe na nĩgetha ngorwo ngĩmũtambũra nĩ tondũ mũrĩ andũ a goro. Kairĩtu ga kũrĩa gwitũ Gaturi karoiga oya good morning, twĩ hamwe kuma kĩa Mwangi kĩa mũrĩ Gaturi njarahũrĩra mbarĩ itũ yothe ya Macharia wa Wokabi. Ngacokia ngatho mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndoka thĩinĩ warĩo. Nä kereka tågåkorwo tå kä aria maå ndå marä a marakorirwo magä na mbere mũthenya wa ira. Ĩĩ, nĩ tũrakorirwo tũkĩona maũndũ megiĩ bũrũri, ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma. Nĩ tũronire atongoria erĩ nĩ macokanĩrĩra, nĩ manyitana, nĩ mageithania, no gũtirarĩ na confirmation ya handshake. No ndĩrona ngathĩti nyingĩ ikĩaria ũhoro wĩgiĩ sign of a handshake. Twĩna wakiri thĩinĩ wa studio ũgwĩtwo Bio Kamau. Nĩ wakiri, ndikumwĩta mũteti, nguga nĩ mũtongoria. Nĩ agũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa. Tũrĩ na Paul Mũgo thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Onake ndikumwĩta mũteti, nguga nĩ mũtongoria. Karibuni sana. Rĩu harĩa ndogomia mũndũ nĩ gũthondeka, nyambe ngũnengererie mwaro wakiri ũkĩhũthĩra camera 3 na nĩgetha ũgeithie mwĩroreri witũ. Ĩĩ, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na amũkĩra ngeithi ciakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũikare twĩ hamwe, tũtwarane thabarĩ ĩno, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na no mũhaka tũwarĩrĩrie na no mũhaka twarie ũhoro wa ũthii wa na mbere na ũiguano wa mũingĩ wa Kenya. Thank you sana, wakiri. Bwana Mũgo, karibu sana. Asante sana. Ũkĩhũthĩra camera 1 ũgeithie mwĩroreri. Ĩĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngai atwarahũrĩte wega nĩgetha twarie cia bũrũri, handũ hothe maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ marũma. Asanteni sana. Thank you. Njĩtĩkĩriai tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, kĩratathi ka namba 1. Chamo nĩ director wakwa. Na tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira. Nĩ ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũrakorirwo mũgĩkĩona, nĩ tondũ ici nĩ ndeto itangĩhithĩka ciegemainie na gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. President wa hau kabere Uhuru Kenyatta makĩgĩa na gĩikaro na gũkorwo makĩoneka andũ makenanĩra mũno makĩria makĩrĩ na Rigathĩ wa Gachagua. Wakiri, gabica kau ũrakaiyũkirie atĩa na nĩ karĩ ũndũ karoiga? Reke njuge gũtirĩ ũndũ mũũru gũcokanĩrĩra kana kwaranĩria na andũ macokanĩrĩra na makaranĩria kwĩna thayũ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ũguo nĩ ũkorwo ũkũngenia, tondũ o harĩa mũndũ arĩ anyite itemi rĩa ũiguano. Bwana Mugo, kabica kau ũrakaiyũkirie atĩa? Kabica kau, bwana Kĩhumo, nĩ karoimĩrire wega, nĩ tondũ nyũmba ĩcirĩte na nyũmba ĩgĩkorwo ĩ hamwe nĩ ũndũ mwega. Ũguo ithuĩ twĩ ta Mount Kenya, gũkorwo nĩ tũkuona atongoria aitũ, President wa tene Uhuru Kenyatta, gũkorwo makĩnyitana na makĩaria na makĩonana na Rigathi wa Gachagua na makonania no marie na no marutithanie wĩra na no mahe rũrĩrĩ mwerekera ũcio, nĩ ũndũ wa bata mũno. Ningĩ nĩ ũragĩcokire ũrakĩona ona Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ anjĩrĩria kuga nĩma nĩma nĩ gũthikĩrĩria, ĩĩ, nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga. Arauga aicaweria agĩthikĩrĩria ngiraũ. Ĩĩ, nĩ gũthikĩrĩria ngira o ũrĩa ngwĩraga na ũrĩa tũkoretwo tũkiuga na Rigathi wa Gachagua, noguo kũrathiĩ maũndũ, nĩ gũthikĩrĩria ground, tondũ wakiri no akwĩre atĩ article 1 of the constitution nĩ yugĩte atĩ hinya wothe ũyũ wa wathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna andũ, na nĩkĩo gũkoragwo na ũcuki wa mĩtĩ. Ũguo nĩkĩo ground ĩrathikĩrĩrio, tondũ wa Kenya nĩ a bata mũno. Wakiri, atĩrĩrĩ, kaĩ hena message araiga mũnene ka arauga nĩ hĩndĩ ya kuga nĩ Gachagua aranyita mbaru akiuga nĩ ground yathikĩrĩria, ona ndaigua athikĩ uga nĩ wathikĩrĩria ground. Nĩ harathiĩ atĩa haha? Gũthikĩrĩria ti kũũru, kwĩrorera ti kũũru, na kũhutia ti kũũru. To gũthikĩrĩria tu, tondũ wahota gũthikĩrĩria ũigue thauti itarĩ njega kana ũigue mĩgambo ĩtarĩ na ciĩko. Wĩrorere, wĩhutĩrie, wone kana ũguo ũrerwo nĩguo, ciĩko iria irekwo nĩ irekwo, kana kwĩna ũndũ ũrahanĩka, ũkerorera na ũkeiguĩra. Ndingiuga nĩ ũru kwĩiguĩra na ndingiuga nĩ ũru kwĩrorera kana kwĩhutĩria itemi rĩrĩa ũrona rĩho. President akorirwo akiuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ira, nĩ ndamwĩrire mũkĩaga kũnjigua, na ngwĩhoka rita rĩrĩ mũtigũcokera mahĩtia macio rĩngĩ. Kũroneka ta arera andũ atĩrĩrĩ, gacĩra karĩa mwanyitire nĩ ndamwĩrĩte mũtigakagere, ti kega, nĩ mwakagerire, nĩ kũrĩra mũrarĩra, no mũtigakagere rĩngĩ. President wa ũcio waimire wa gatatũ, wa kana, kana. Wa kana, Uhuru Kenyatta, nĩ maũndũ maingĩ mũno aigĩte. Ndanaiga gacĩra karĩa ndamwĩrire nĩ karĩkũ, ndanaiga nĩ ha arona tũhĩtĩirie kana nĩ atĩa tũtekĩte. Koguo ndanababanua, koguo nĩ andũ mekwĩiyũrĩria kana metaũrĩre, na wahota gwĩtaũrĩra ũru rĩngĩ ũrĩa atarendaga kuga, tondũ we araigire ndanoka kwaria maũndũ ma siasa, we arenda kwaria tu ũhoro wa maũndũ ma ũkũria. Koguo tũtikae gũtaũraga maũndũ marĩa matanagwetwo. Na mũndũ agĩtaũra rĩ, agĩtaũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaũndũ kau atwĩrĩte nĩ karĩkũ? Tondũ Uhuru akiugĩte maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ karĩkũ kau? Gacĩra kau nĩ karĩkũ atwĩrire? Tũgere, tũkĩaga kũgera. Tondũ ona agĩtwĩra tũcĩra tũingĩ rĩ, nĩ karĩkũ kau? Hatirĩ, ndanagweta ũndũ. Okay. Tiga tũigue mũndũ wa DCP. Niĩ ingiuga ũndũ ũcio Uhuru aroigaga bwana Kĩhumo nĩ ũndũ ũroneka na nĩ ũndũ atũrĩte oigĩte. Kwĩ mweri igĩrĩ wa kanana mwaka wa 2022 gũtigarĩtie wiki ĩmwe tũthiĩ gĩthurano, Uhuru nĩ okire harĩa haitũ Karĩmĩnũ akĩhingũra Karĩmĩnũ Dam. Na hau nĩho oigĩte atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩra na nĩ mũkona maũndũ, na akiuga agokaga gũcera kũrĩa ndemu-inĩ kuona mĩtĩ, mũkamwĩra ũrĩa gwekire atĩa, gũthũkire. Na nĩ ma ona rĩrĩa njĩrĩga haha ndakwĩrire bũrũri nĩ ũthũkĩte, structures na systems igathũka, andũ makahinyĩrĩrĩka na njĩra nene, na tũtiretigĩra kwaria ũguo na kuga ũguo tondũ nĩ maũndũ maraiguo na makoneka. Ũguo Uhuru gacĩra karĩa akanagia andũ rĩ, nĩ simply ga gũkorwo andũ magĩthura atongoria acio aroiga mena ka, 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 kanua kanua kega, kanua kena tũmĩario twĩna cama, no tiguo tondũ andũ merĩirwo ũhoro wa mbeca mĩhuko, kumbe nĩ mbeca cingĩre mũhuko wa mũndũ ũmwe na arĩa mamũrigicĩirie. Na nĩkĩo ũrona rĩu ta ithuĩ twĩna twĩ ta DCP, twĩ ta kĩama tũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua, nĩtũkoretwo tũgĩcambia mũndũ ũcio ũmwe na arĩa othe mamũrũmagĩrĩra, tũkoiga nĩ tũkwenda kũmeheria. Ĩni. You see, nake President William Ruto mũthenya wa ira arakorirwo akiuga inyuĩ mũrĩ andũ mũtetĩkĩtie cioneki cia andũ, na araigire contractors othe barabara mabarabara-inĩ maitũ nĩ macokereirie wĩra nĩ mũrute, na nĩ ahingĩtie kĩĩranĩro gĩake kũrĩ Akenya. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte haha Bwana Kĩhumo nĩ ndakwĩrire na ngĩra eroreri a Kameme atĩ thirikari ĩno waigua gũgĩthomwo budget ya tiririoni inya gũthiĩ na mbere, tiririoni inya na kanyamũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa budget ĩyo ĩrarigia ĩrĩ o iratathi. Nĩ maũndũ manini mũno marekĩka especially ma maendeleo. Nĩkĩo ũrathiĩ ũkona budget ya wabici ya president, budget ya mũnini wake nĩ yahanyũka mũno, nĩ ĩrahanyũka mũno. Ũkaigua thutha wa mĩeri ĩtano ĩtandatũ budget yake agũthĩte yothe akanina, mũnini wake agũthĩte yothe akanina. No woria budget ya maendeleo rĩ, ĩyo nĩ ĩrekururia kidogo, na nĩkĩo ũrona kinya ta rĩu ongorwo nĩ suppliers nĩ ũkuona makĩrehe thĩna kinya kũrĩa county, makĩrehe thĩna thirikari-inĩ nene na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo nĩ ngwenda kuga ciĩranĩro ciĩkuo na kwaria nĩ ũndũ ũmwe, gwĩka nĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ arĩ kuo na hĩndĩ ĩno Uhuru Kenyatta ararĩ wathani-inĩ, ona tũtiabataraga gũtinda ũkĩririkania kana nĩ kũraka bara, bũrũri ũyũ wahanaga construction site. Wathiĩ na gũkũ itherero no bara, wathiĩ rũgũrũ nĩ bara, wathiĩ haha nĩ ndemu, wathiĩ haha nĩ reri, wathiĩ haha nĩ thitima, wathiĩ haha nĩ maĩ. Rĩu gũkũ kũratinda gũkĩririkanio rĩ, githĩ ti kuga ta ũrĩa kwĩragwo chema chajiuza kibaya chajitembeza. Tũtikwenda kĩndũ kĩretwarithia na kĩretindĩkĩrĩria, tũrenda kĩndũ gĩa kuona, kũigua na kũhutia. Ĩĩ, tũtikwenda ciĩranĩro na gũtenga. Ĩĩ. Wakiri, ngĩcoka thutha hanini na nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa gĩikaro kana mũcemanio ũyũ ũrarĩ Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. Mũtongoria wa kabere Uhuru wa Kenyatta nĩ akorirwo akĩmũrĩka makanitha akĩmera inyuĩ kanitha nĩ mwanyitire role kana nĩ mwanyitire itemi inene mũno makĩria gũtwara andũ kũrĩa mathire kana kũhĩtithia andũ njĩra, na inyuĩ mwagĩrĩirwo kũrora cia matu-inĩ, mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaria ciĩgiĩ maũndũ ma bũrũri, tigĩrai atongoria marie cia bũrũri. Mĩario ĩyo ũramĩiyũkia atĩa? Reke njuge mũndũ wa kanitha onake e bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ agĩrĩirwo kũnyita itemi rĩa ũkũria kana itemi rĩa kuorota kũrĩa arona rĩngĩ gũtagĩrĩire na kũrũnga ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ to kũrũnga cia igũrũ. Njuge gũtirĩ handũ atungatĩri mahĩtirie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo me ciaca-inĩ kana kwerekera andũ, kwerekeria andũ mwena ũrĩa merekeirie. kana matarire andũ tondũ no mũhaka ũrore kĩndũ kĩega nĩ kĩega na ndũkae kwĩra andũ atĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa igũrũ tu no ndirakwĩra gũkũ thĩ nakuo handa mbeũ njega kana rĩmĩra mĩmera yaku wega kana ruta wĩra wa gũkũ thĩ ũgĩetagĩra maũndũ ma igũrũ. Ĩno thĩ no mũhaka tũmĩkũrie tondũ twaheirwo nĩ Ngai. Koguo atungatĩri nao no mũhaka manyite itemi na matige gũkorwo makĩrwo kana magĩtwarĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũgayũkanu kana kũgayania andũ. Kĩrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩ kuorota harĩa marona he horu, gũtara atongoria aitũ kana ateti aitũ, kũmera ũrĩa mwerekera wagĩrĩire na ũrĩa Ngai witũ arenda. No mũhaka makorwo makĩaria cia gũkũ thĩ to kwaria cia igũrũ. Hau hau ndingĩtĩkania na mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ũrĩa warĩ hau mbere ya President Uhuru Ruto atĩ marie tu cia igũrũ. Ĩhĩ, nĩ marie nginya cia gũkũ thĩ. Nĩ manyite itemi rĩa gũkũ thĩ. Na makĩria twathiĩ kanitha-inĩ kana twathiĩ ciũngano-inĩ harĩa marĩ, magatwĩra inyuĩ atongoria menyererai mũcunge mĩario yanyu, menyererai teithiai Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ aigue thĩ ĩno aheirwo nĩ Ngai nĩ njega. No mangĩkĩaria cia igũrũ tu makiuge tũrorete na kũrĩa, ĩ gũkũ thĩ nakuo tũraikara tũgwĩka atĩa? Onao me gũkũ thĩ koguo no ta andũ ta arĩa angĩ, onao mena kura ya gũikia. Nĩ manyitĩrĩre bũrũri gũkũ thĩ magĩtũroragia kũrĩa igũrũ. Wakiri auga aca, bwana Mũgo, eh, Uhuru araugire inyuĩ kanitha nĩ inyuĩ mwahĩtithirie andũ, andũ mahĩtithirio ĩno, andũ mahĩtithirio atĩa nĩ kanitha? Mĩario ĩyo bwana Kĩhumo niĩ ngĩmĩnyita rĩ, gũtirerwo kanitha matikarie kaũndũ kegiĩ wathani tondũ onao marĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. No gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩga gĩa 2022, kanitha nĩ waingĩrĩire siasa na njĩra nene mũno. Na nĩ ũiguaga ona presidential aspirant wa Jubilee wĩtagwo Matiang'i akiuga atĩ kwĩ mũndũ wakuaga Bibilia nene hakuhĩ ĩmũgũithi ĩmũrũnde. Na kanitha woka ũkahana nĩ woire mĩrũgamo mĩrũrũ. Kĩrĩa Uhuru arageria gũkania kanitha nĩ kuoya mĩrũgamo mĩrũrũ. Kuga atĩrĩrĩ, kũgayũkania kuga atĩ ũyũ nĩwe wa Ngai na ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ta nĩ ta nĩ ta nĩ tarĩ wa wa mwena ũcio ũngĩ ũtakĩrĩ wa Ngai. Ũguo kuoya mĩrũgamo mĩrũrũ Ĩ, kwĩ thĩinĩ wa ũkoragwo na kanitha. irathi nene kanitha. Ĩni na nĩ etagwo mũganga agetwo maũndũ maingĩ. Ũguo mĩrũgamo ĩyo mĩrũrũ rĩ nĩyo ĩtekwendwo ona gĩthurano gĩkĩ gĩgũka. Ndũkonanie candidate ũyũ nĩ wa mũthemba mũna nĩ wa mũthemba mũna kũgeria kũgayũkania candidate acio, kanitha ndĩbataire gwĩka ũguo. Ningĩ ona nĩ tũbataire gũkĩririkana atĩrĩrĩ, kanitha ĩno yakĩrĩ kinya na mũhunjia, gũkĩrĩ mũhunjia warũgamĩte. Ĩĩ angĩkorwo twaragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ ũroneka nĩ enyitithanĩtie na Ngai rĩ, gwakĩrĩ mũhunjia warũgamĩte? Aregire kũnyitwo nĩ kanitha nĩkĩ? Mwaure. Ĩĩ aregire kũnyitwo mbaru nĩ kanitha nĩkĩ? Ũguo hau harĩ na kaũndũ konekire na kanitha nĩ ũcokete ũgagĩconoka mũno. Ona atungatĩri arĩa niĩ ndũnganaga nao kũrĩa Gatũndũ North na Thĩka kũrĩa ndutagĩra biacara, kanitha nĩ ũconokete mũno. Kanitha rĩu ona ndũrahota kwaria mũno. Kanitha ndũrahota kwaria mũno. Tondũ gĩconoko kĩrĩa kĩonekire nĩ kĩnene. Tondũ rĩu Mũndũ thirikari ĩno wakĩhotanĩte matikĩagĩrĩirwo kũrũhia na na gũ celebrate. Thirikari ĩno ĩgĩtuĩka thirikari ya maheni, no kwaria na gũtirĩ maũndũ marekĩka. Rĩu tũkinyĩte mwaka wa kana, gũtirĩ kĩũndũ ũngiuga revolutionary, ũhe project ĩmwe ya thirikari ĩhutĩtie andũ makĩria ma mirioni ikũmi, project ĩhana last mile, project ĩhana SGR, project ĩhana Linda Mama, ũhe project ĩmwe ya thirikari ĩhutĩtie andũ makĩria ma mirioni ikũmi na no marwo raini moige niĩ nĩ ndethekeire na mũbango ũyũ. Ndũkanjĩre nyũmba, nyũmba itikinyĩtie Housing wakĩmenya ũrĩa rĩu thaa ici andũ mateithĩkĩte. Nyũmba itikinyĩtie numbers icio, nyũmba ciĩna numbers nini mũno, ona nĩ mirioni ĩmwe gũcoka na thĩ, ciĩna numbers nini mũno kinya aruti a wĩra. Ũguo niĩ ndĩrona ũrĩa wakoraga kinya na kũrĩa thĩinĩ biũ gũgakorwo atĩ kwĩna makiri mamirioni ma andũ mateithĩka. Ũguo nguga kanitha nĩ ũconokete ndũrahota kwaria na nĩ ndĩramenya kanitha nĩ ũrathomire tondũ rĩu maũndũ marĩa meranĩirwo ta rĩu gũtigwetagwo mama mboga, ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kũigua ũguo, gũtigwetagwo mama mboga, mũndũ wa boda boda ndagwetagwo, mũndũ wa harĩa thĩ ndagwetagwo, hacũra kiugo kĩu nĩ gĩathirire. Gĩathirire nĩkĩ? Gĩtibataire gũkorwo gĩthirĩte, gĩbataire o kũgwetwo ũrĩa kĩagwetagwo No thaa ici gũtarĩ gĩthurano. mũragĩtwarwo Singapore. You know, ndũngĩtuĩka hustler ningĩ na no, the, you know, andũ mauma hustling mathiaga rĩu Singapore. Nĩ tũgĩte Singapore ndĩthiagwo na hurumbarũ, ndĩ tũtingĩkinya Singapore na hurumbarũ, gũthiagwo na ndege. Ũguo Singapore tũtiĩkinya no anga tũthire harĩa hetagwo Timboroa. Tũtiĩkinya, ũrĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkia no tũkinyire harĩa hetagwo Timboroa. Tondũ Singapore ĩrabatara andũ serious, andũ maikare thĩ, andũ mabange bũrũri, maũndũ mahanĩke wega. Gũtingĩhotekeka Na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo kinya kũrĩa macirani. Mũndũ akore bũrũri mwega, bũrũri ũrabangĩtwo wega, bũrũri ũrarĩ na structures njega na system iraruta wĩra, ũke ũcibangũre ũcitharanie, ũcoke wanjĩrĩrie kwĩrĩra andũ bũrũri imaginary, bũrũri matangĩhota gũkinya. Kũu nĩ kũhĩngĩca andũ, mau nĩ maheni, na ithuĩ twĩ ta DCP tũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua na United Alternative Government, tũrahũra maũndũ ta mau, tondũ matingĩhotekeka, nĩ maũndũ ma kũgagaia andũ na kũiga andũ ta maĩ me irũtũ-inĩ. Ĩni. You know, wakiri mũthenya wa ira Kalonzo Musyoka nĩ arakorirwo akĩũria president former aingĩre siasa-inĩ nĩ oke rĩu marie ũhoro wa ũteti nĩ atige gũikara kũrĩa nja mũno. Do you think nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩũka rĩu kwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũteti gatagatĩ? Nĩ twathomire gĩthomo kĩega mũno kuma kwĩ president witũ ũrĩa wĩrĩgĩte kumagara, the late President Moi, na tũgĩthoma gĩthomo kĩega mũno kuma kwĩ president, the late President Mwai wa Kĩbakĩ. Mũtongoria aruta wĩra wake na aheo ritaya, nĩ athiĩ ahurũke. Twenda motaro tũkamũkora na kũu mũciĩ, tũkamũria hihi kana he kaũndũ ekwenda gũtwĩra tũngĩka arona tũtareka. No ti oke anjie kũingĩra siasa-inĩ na ndarathurwo, anjie gũthogothania andũ, kũmera tũgwĩka ũũ, ũrĩa ũtekire hĩndĩ ĩyo warĩ ho rĩ, ndũreke arĩa angĩ matongorie meke. Tondũ we angĩkorwo hĩndĩ ĩyo warĩ ho ndwonire nĩ wega kana ndwahotire gwĩka rĩ, ũroka kũingĩrĩra siasa nĩkĩ? Mũndũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya wĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhurũka. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe ona kũherethu nĩ yugaga kwĩ hĩndĩ ya ũũ gwĩka ũũ na kwĩ hĩndĩ ya gwĩka ũũ. Ndatuĩka niĩ ndĩ wakiri mbiũ ndathiĩ ritaya rĩ, ndũreke nyambe hurũke kũu, ndũreke njeragĩrwo nĩ tũcũcũ na tũcũkũrũ tũkanjĩra kũigua tũkaragia natuo, ndũreke mũndũ ũrenda kũhoya kĩrĩra oke ahoe we mwenyewe, no ti njũke njuge nĩ mũngĩreka ũũ, nĩ mũngĩrekire ũũ, nĩ mũngĩrekire ũũ. We hĩndĩ ĩyo warĩ ho rĩ, waregire gwĩka ũguo nĩkĩ? Ũguo ũrona tũtareka rĩ, waregire gwĩka nĩkĩ? Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtikae kuga bũrũri ndũrathiĩ na mbere. Nĩ tũreyonera maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri ũyũ. Mũgo nĩ ndamwĩrĩte oke atũcerere kũrĩa Juja hĩndĩ president arokĩte gũcera kũu. Na Mũgo akĩrega gũka tondũ ndarenda gũka kuona maendeleo, ndarenda gũka kwĩyonera, arenda kuga nĩ araigua atĩ ground, ndoke Juja one ground ĩraiga atĩrĩrĩ, Mũgo hĩndĩ ĩyo president ararĩ kũu rĩ, nĩ tũronire ciĩko njega mũno. Twathire Nyacaba, ũngĩthiĩ wĩrorere thukuru ĩ kũu na nĩ president ũtongoretie ũhoro wayo, thibitarĩ ĩrakwo kũu, barabara ĩrakwo, wĩrorere kũu wone maũndũ macio marathiĩ na na harĩa nginya Kimbo na gũthiĩ ũguo matangi-inĩ hau, barabara ĩyo nĩ ĩrathondekwo na president aigire ĩyo ĩkũrĩka. Oh, oh, nĩ maugire magũthondeka ĩyo? Ĩĩ kabisa. Coke ĩrĩa ĩngĩ kuma harĩa Mang'u Junction gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Maraba, ũke wĩyonere. Na twathiũrũrũkire kũu guothe na tũgĩkena thoko ya kũrĩa wĩteithia. Na nĩ ngwenda mũhecimiwa wĩke kaũndũ kega wĩre president Ruto atĩrĩ, ũka gwitũ. President ũka gwitũ ũcere wone maũndũ marĩa tũngĩenda ũtwĩkĩre tũkwĩre. Tondũ nũĩ president rĩ nĩ ekwenda onao aikaria handũ makagweta. Ithuĩ thĩna witũ nĩ ũyũ president. Ũka ũtũcerere. Na tondũ nĩ president witũ ithuothe nginya waku we wĩ mũgo kũrĩa Gatũndũ. Oke acere kũu. Na ndaregete gũka. Na nĩ ũkwĩyonera maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere. Tondũ ũtangĩthiĩ uge ndĩna thĩna ũyũ kana haha nĩho hahĩtanĩte, tiga kugaga nĩ kũhĩtanu, no ndũraiga kwagĩrĩirwo gwĩkwo ũũ. Na nĩ harĩa tũrona rĩrĩ, andũ a mũng'ethanĩro thĩna ũmwe nĩ ũyũ, nĩ maraiga nĩ gwĩkĩtwo ũru haha, nĩ gwĩkĩtwo ũru haha, nĩ gwĩkĩtwo ũru haha. No ũngĩmoria kwagĩrĩirwo gwĩka atĩa, inyuĩ korwo nĩ inyuĩ mũngĩka atĩa, matiragweta. Hau nĩho haramaka. Matirĩ na agenda. Hatirĩ. Uga nĩ kũhĩtanu gũkũ, no ithuĩ tũngĩũka tũngĩka ũũ. Ũhoti wa kũgweta ũhoro wa last mile yakĩtagwo nĩ president ũrĩa wathire, uga ithuĩ tũngĩka ũũ. Nĩ tũreyonera rĩu ũhoro wa reri ĩyo Mheshimiwa Mugo aragweta. Tũtironire Museveni makĩnyitana na president witũ nĩgetha ethongathonge na nĩgetha maũndũ magĩre. Tũrarega kũhe credit harĩa hagĩrĩire nĩkĩ? Ũhoro wa affordable houses nũ ũtaraciona kũrĩa guothe ciakĩtwo? Na Wanjikũ nĩ aracienda. Wanjikũ araiga nĩ irĩke nyingĩre ehere slum-inĩ akorwo e nyũmba njega, nyũmba ĩna maũndũ ma health condition njega na rĩera rĩega na handũ harĩhurũkaga wega. Kĩrĩko, kĩoneki kĩu kĩonekete nĩ arĩa manjĩrĩirie bũrũri ũyũ, the late President Jomo Kenyatta. A Jaramogi Odinga acio nĩo maigĩte nĩ tũkahe andũ nyũmba no iraheanirwo ndagĩka ĩno nĩcio irathondekirwo iria nyingĩ mũno. Tuge asante sana President William Ruto tondũ nĩ wĩkĩte kĩndũ kĩroneka. Mabarabara nĩ marakwo na magathiĩ makarĩka. Mau Mau Road no ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Tũheage credit harĩa harĩ no to kugaga nĩ kũru ona rĩrĩa gwĩ kwega. Tũtige kũrũaga mbara o cia kũrũa tu. O cia Rekei kũhũrana. twendane na tũmenyage atĩrĩrĩ, weka wega tũkaiga nĩ weka wega mũgo. Biũ weka ũru mũgo agakwĩra biũ nĩ weka ũru haha ĩ, no ũngĩka ũũ tondũ nĩwe wĩho gĩtĩ-inĩ. Na tondũ nĩ wathurirwo nĩ mũingĩ rĩ, ĩka ũũ kana ũũ na ũũ. Kana niĩ ndoka gũtuĩka mũtongoria ngeka ũũ. Ũheane mũtaratara nĩgetha tuone rĩ agenda nĩ ĩrĩkũ. Na nĩgetha tũgĩgakũhe kura rĩ, kana tũgĩgagũcokia kana tũgĩgathiĩ na mbere rĩ, kĩgeranio gĩaku gĩgekwo nĩ Wanjikũ. Nĩ akaiga, ĩ ona tondũ nderagwo atĩ thikĩrĩrie, niĩ nĩ ndĩreyoneire ũthii wa na mbere. Wakiri tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ no watara maybe maũndũ maingĩ marĩa maratanywo gwĩkwo ta rĩu kũrĩa mwena wa Juja ũrĩa president arokire arahingũra wauga bara no twĩna twĩna less than 1.5 years, twĩna less than mwaka ũmwe na nuthu tondũ mweri wa ĩnana twagakorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano na kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, why now, twacererwo wothe nĩkĩ na angĩkorwo no mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩna ĩtigarĩte rĩ, then nĩ tũkũgomania maũndũ maya mothe tũrarugũria thaa ici? Ti kwanjia kũranjia, nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, no kuga atĩrĩrĩ, haha nĩ twanjĩtie gwĩka ũũ na ona tũgũthiĩ na mbere na kũrĩkia project ĩrĩa tũreka. Ti kuga atĩ tũroka kwanjia, aca, no gũkorwo tũgũthiĩ na mbere. No niĩ thabarĩ ya kilomita 1000 yanjagia na ikinya rĩrĩ, koguo hena harĩa mũthingi ũrĩ na nĩ tũrawona harĩa ũrĩ, na nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tamu ĩno ĩngĩ maũndũ marĩa manjĩtie nĩ mekũrĩka. Na noho na hĩndĩ twagwetaga ũhoro wa Mwai wa Kĩbakĩ, ahotire gũtindĩka ũguo tondũ nĩ athire tamu igĩrĩ. No korwo nĩ tamu ya mbere tu, tũngiugaga Mwai wa Kĩbakĩ ndekire ũndũ tondũ tũngĩonire o mũthingi tu athondekire na ndatindĩkire mbere. O ũguo tu noguo ningĩ na mũgathe Uhuru wa Kenyatta, our retired president, atindĩka tamu ya mbere harĩa akinyirie, tũkĩmuongerera ĩngĩ ĩmwe nĩgetha arĩkie maũndũ marĩa anjĩtie, na nĩgetha ũcio ũngĩ ũgoka nake akanjia harĩa makinyirio athiĩ na mbere. No ti ũke uge nĩ twarenga haha tondũ gũtiĩkĩkĩte ũũ, gũtiĩkĩkĩte ũũ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩringa kĩama atĩ maũndũ mothe marĩke na mĩaka 5. Ona akorwo nĩ ĩgakorwo ĩtigarĩte ĩhetwo mĩaka 10, nĩ tũkongerera maũndũ mangĩ ũrĩa ũgakorwo agĩũka hĩndĩ ĩyo, tũthiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya. Tugage wega nĩ wega na ũru nĩ ũru, no to kugaga nĩ kũru nĩ kũru. Ĩkaĩ mheshimiwa Mũgwataro akamenya atĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ nĩ gũthũku mũno nĩ ũndũ wa mbara iria ciĩkuo, na mbara icio nĩ icoketie thĩ ng'ima na thutha. To mabũrũri maitũ, mabũrũri mothe ma thĩ nginya marĩa mathiĩte na mbere nĩ gũkaya marakaya. Bei ya maguta ĩ igũrũ, gũtirathiĩ na mbere, ngano ndĩroneka nĩ ũndũ wa mbara ya kũrĩa Ukraine, nĩ kũronekire mbara ĩno ĩngĩ ya Iran. Kaĩ tũtangĩona atĩrĩ, ona ithuĩ twĩhegega atĩ bũrũri witũ ndũgwĩte, ona akorwo ndũrĩ na hinya mũnene ta Amerika kana Ngeretha kana Germany, ciringi itũ nĩ ĩikarĩte ĩ harĩa yagĩrĩire, na bũrũri witũ ndũrĩ ũranangĩka, tũtirĩ tũrakua nĩ ng'aragu, tondũ thirikari nĩ ĩrũgamĩte na mũsimamo wa Wanjikũ. No mũhaka ona twaga mbeca mũhuko, twĩ muoyo na no tũraruta wĩra. Andũ arĩa ũngĩrora mandĩkĩtwo nĩ affordable houses, andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ ũhoro wa gwaka waki wa barabara, waki wa macukuru nĩ aingĩ mũno, na nĩ marakenera ũguo. We thiĩ ũthikĩrĩrie ground ĩyo ũraiga, no nĩ ũkũigua Wanjikũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, barabara itũ nĩ ĩrakirwo, ĩno wanjĩra ĩyo ĩtarakwo nĩ ĩrĩkũ? Affordable houses nĩ ciakĩtwo, icio ũranjĩra itarakwo nĩ irĩkũ? Na project ĩyo irathiĩ na mbere. Kaĩ mũtarerorera? Mheshimiwa Mũgo, ndũke gwitũ wĩrorere. Mũhesh, ũkĩongerera wakiri, mĩario ya wakiri, nĩ ũkuona ta president agĩrĩirwo kũingĩra ũteti-inĩ kana gũcokereria thĩinĩ wa ũteti ta ũrĩa arakorirwo akĩũrio nĩ Kalonzo Musyoka? Thengiũ Kĩhumo, nĩ ngwenda kwamba gũcokia kĩũria kĩu gĩaku, njoke harĩ bwana wakiri, njuge Uhuru wa Kenyatta to nĩ Mũkenya, ena kĩhoto kĩa ũmũndũ na ena kĩhoto kĩa gĩgatiba eta mũndũ kĩũmbe gũkorwo akĩaria, so long as araria na areka maũndũ e thĩinĩ wa watho, gũtirĩ handũ areherera nja ya watho. Ningĩ Uhuru nĩ mũteti, Uhuru ndaratũrĩte e mũhunjia, Uhuru nĩ mũteti. Ũguo ũndũ ũrĩa angĩka mũno rĩ, no atindĩke ndama ũrĩa ekwenda cia ũteti. na ndarĩ na thĩna tondũ ona nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio, I mean, arĩ o ũteti-inĩ. Ningĩ ũguo rĩu wakiri ekugaga ũhoro wa Uhuru gũkorwo akĩingĩra ũteti-inĩ, Uhuru Uhuru ti hĩndĩ anjĩrĩria ũteti na akoretwo kuo na nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno na experience ĩna nyingĩ. Na kĩrĩa kĩrĩa ũbataire kũmenya nĩ atĩ aroimire wathani-inĩ arĩ o mũndũ mwĩthĩ. Acio tũkũgwetaga, acio wakiri aragweta a Kĩbakĩ na Moi, maraumire marĩ andũ akũrũ mũno. Uhuru no mwĩthĩ, kĩrĩa kĩrĩa hihi gũtegwĩkĩka, Uhuru ndegũkorwo akĩoneka hihi ngari igũrũ akĩka campaign na maũndũ marĩa mangĩ. No ndama ciake cia gĩũteti no eke atĩa? No atindĩke. Ũndũ ũcio wakiri ekugaga wa gũthiĩ wa wa gũthiĩ kũrĩa Juja, ndingĩthiĩ ndingĩthiĩ gĩconoko-inĩ. Gũtirĩ bara ĩrakwo Juja tiga o ĩrĩa ya Juja Farm. Niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ nĩ ũhotithagia kũhingũra matũra. Juja constituency gũtirĩ handũ itoĩ. Bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo no kuma harĩa Juja Farm shopping center gũthiĩ gũthiĩ na harĩa Athi, na ĩrakirwo kilomita 3 ĩramba ĩrarũgama. Niĩ ndĩho ndĩrarĩ ho Saturday, on Saturday nĩ ndarĩ na kũu. Ũguo nĩ njũĩ harĩa ĩkinyĩte, ĩkinyĩte harĩa Mũmba. No korwo wakiri ndathiĩte, wakiri ndathiaga macinani tondũ ndarathikĩrĩria ground. Niĩ Juja nĩ ndĩmĩũĩ. Ũguo gũtirĩ bara ĩrakwo Juja tiga ĩyo, nĩyo ĩrakirwo kilomita 3. Ici ingĩ ũraigua akiuga atĩ maraba, kwanja ũngĩenda rĩu kwĩbundithia gũtwara ngari atĩ, ũngĩenda rĩu gwĩbundithia gũtwara ngari biũ na skill ciaku itestwo, hũthĩra bara ya gũthiĩ ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi. Andũ acio no makwĩre nĩ marerorera haha. Bara njũru biũ biũ biũ. Nĩyo ĩna irima rĩrathiĩ hakuhĩ kũiganĩra ngari, pothole. Na andũ acio nĩ marathĩnĩka mũno na njĩra nene. Ũguo tũtirĩ sure kana nĩ ĩgwakwo. Budget yatigara ĩmwe wakiri, ona ti mwaka na nuthu tũtige kwaria ũhoro wa mwaka ũmwe na budget yatigara ya 2026, 2027. Na ndĩngĩiganĩra maũndũ mothe makoretwo magĩtwĩrĩra. Rĩu ũguo ona gwitũ ndionete rami, ndionete rami bwana Kĩhumo, kũrĩa andũ no marahũra nyororoka, tũnyitĩra twa kuma kũrĩa Gatũndũ South no tũraikio gwitũ na makũnia, na gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ hau nĩho tũkĩrĩ. Ngiuge ti wĩra witũ wa gũtara thirikari, tondũ ona korwo no tũgĩtare rĩ, kwanaiguĩka atĩ president nake nĩ athiaga rĩmwe agatara arĩa mamũtaraga, ũguo ona twamũtara hihi no ngorwo ndegũkĩigua. Ũguo ithuĩ twĩ ta opposition twetereire gũkinye 2027 tũcuke mĩtĩ ainũke. Rĩu ũguo tũngiuga rĩ, tũmonie practically ũrĩa gũbataire kũhanĩka. Wa mũico, Uhuru wa Kenyatta ndũbataire gũkinyia mĩaka 4 nĩgetha ũkorwo na flagship project nene ĩkũhutia mamirioni ma andũ. Tondũ twauga gũtirĩ project ya thirikari ĩno ũngĩnyonia ĩhutĩtie makĩria ma andũ mirioni 10. Gũtirĩ. Ona housing ĩyo gũtirĩ. Gũtirĩ project ya thirikari ĩno ĩhutĩtie makĩria ma andũ mirioni 10. Hĩndĩ ya Kibaki aingĩra, Mwai wa Kibaki, agĩire strategy ĩtagwo the wealth creation strategy, economic recovery strategy for wealth creation of 2004, na akĩingĩra hau mbeca ikĩanjĩrĩria kuoneka gũkũ ta mũgagaca, kinya mabengi matũthaithage tũkombe mbeca, gũkĩgĩa mbeca nyingĩ mũno, andũ makĩgũra indo na magĩtonga, andũ mamirioni makĩhutio mwaka ũyũ ũmwe, na free primary education ĩkĩoneka. Uhuru wa Kenyatta aingĩra rĩ, last mile ĩno ngũkwĩraga rĩ, gũgĩkinya 2015, gũgĩthira 2015 rĩ, constituency ta Gatũndũ South nĩ ciagĩte universal access to electricity, ĩgakinyia hakuhĩ 100, atĩ mũndũ ũtarĩ thitima no gwĩka atĩa, nĩ wa kũrega. Mĩaka 300. SGR ciakirwo by 2015, mĩaka 3. Rĩu atwaria ũhoro wa thirikari ĩrathiĩ kũnina tamu, ĩgwatagia atĩ ĩcokio. Nĩkĩo tũraiga yeherio. Wakiri rũiga atĩrĩrĩ, tamu ya kerĩ rĩ, rĩu maũndũ maya mothe mahota gũkorwo wone nĩ makinyanĩra na nĩ mahinga mawĩra maya mothe tũraria ũhoro wamo, ũkore rĩngĩ maybe nĩ hĩndĩ mararagĩra mĩtaratara, koguo nĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩkĩrĩria. Gũtingĩcenjia tondũ ta rĩu ona andũ arĩa me wabici ũngĩrora kinya ma ministers, ma ministers mationekaga kinya ground. Ona ũngĩũrio ma minister mangĩ ona ndũngĩmamenya. Na ndakwĩrire haha kinya ma minister mamwe matiramenya mawĩra mamo. Uga minister nĩ wa IT, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe oĩ wĩgiĩ IT. Ũraigua minister atĩ nĩwe wa ũgima wa mwĩrĩ, ndaramenyania. Ona ndangĩkwĩra macini ĩno ĩtagwo atĩa, thibitarĩ ĩno ĩtagwo atĩa, thibitarĩ ĩno ĩbataire gwĩka atĩa, thibitarĩ ĩbataire gwĩka atĩa. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkaigua atĩ nĩ ũndũ wa kũnengera andũ wĩra, andũ matoĩ wĩra, andũ mataraerewa wĩra wao. Nĩkĩo ũrathiĩ ũkona kũndũ ta Kenyatta National Hospital, ĩtigĩirwo o rĩtwa rĩu. Kenyatta ĩtagwo atĩ the biggest referral hospital in Eastern Central Africa. Ĩtigĩirwo kĩrĩtwa kĩu. No wathiĩ kũrĩa thĩinĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kwagarũrirwo gũgĩtuĩka mbeca iria ambaga gũthiĩ harĩ icoke icoke. Rĩu ũrathiĩ ũkaigua atĩ mũndũ ena cancer wakiri, aikarĩte mĩeri 2 3, ndangĩona matibabu. Ũgathiĩ ũkaigua akĩnya andũ rĩu me hakuhĩ kũhũta kũndũ kũu. Nĩ gũthũku, ti kwega. Linda Mama rĩ, yathire kũ? Na atumia magĩa ciana 2020 tũhũ. Kinya mũtumia wa ndigwa kana mũtumia wa, I mean, kagĩa ciana. Nĩũramenya harĩa bũrũri ũyũ ũrarĩ we tũrarĩ irima-inĩ inene mũno makĩria. Nĩ ũramba ũgatara ũguo harĩa bũrũri ũyũ ũrarĩ? Gũtirarĩ irima bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha ũrarĩ kĩndũ gĩtagwo take off. Nĩwona ũrĩa ndege ĩkoragwo runway ũguo ĩthiĩte. Na ĩkoragwo ĩthiĩte na speed ya kilomita ta 250 300 nĩgetha rĩu ĩcoke yũmbũke. Twarĩ hau. Korwo William Ruto nĩ okire na mũbango mwega na agĩtĩkĩra wa mbere, tondũ bũrũri ũyũ ta rĩu maũndũ mangĩ ngũgweta haha ona matarĩ ma gĩsiasa, ta rĩu nĩ tũrabatara kwamba kũrora mĩhũthĩrĩre itũ ya mbeca ĩhana atĩa. Ndũngĩnjĩra State House atĩ ĩraheo birioni 17 na ĩkanina na Uhuru wa Kenyatta nĩ aoparĩtaga. Ta rĩu ndĩracekaga ndĩta ngona atĩ mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩyo marĩ na handshake na Raila, obici ya president yahũthĩrire less than a billion, ũthiĩ ũceke less than a billion for that whole year. He hĩndĩ ĩngĩ wonaga nĩ ahũthĩra birioni 3, birioni 4, birioni 4.5. Icio nĩcio ciarĩ mbeca iria ciahũthagĩrwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu thaa ici rĩ, tũraigua nĩ birioni 17. Gũgĩkĩthira mĩeri 5 6, ũguo no kinya twambe tũrore mahũthĩro mahana atĩa, nĩgetha tũingĩhie mũno mwena wa maendeleo, nĩgetha maendeleo maya rĩ moke mahutie andũ. Actually ta reke ngwĩre, ona ndũbataire kwĩra Akenya atĩ kwĩna maendeleo. Akenya nĩo megũkwĩra maikia mbeca mĩhuko. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa thirĩ wa bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 54, 54% wa thirĩ wa tririoni 12 gũthiĩ na igũrũ wothe wa bũrũri nĩ domestic, nĩ mbeca iria thirikari ĩkombete mabengi-inĩ. Ta njĩra, ĩthiĩte ĩgakomba mabengi-inĩ, niĩ nawe na wakiri, thaa ici gũkomba rũni nĩ ũrathiũrũrũkangio, na tiguo kũrarĩ hau kabere. Ona ũgĩcoka ũkiuge nĩ kwega atĩa na mbeca ciĩha, gũtirĩ. Andũ no gũkaya marakaya. No mbu na kĩrĩro na kũhagarania magego. Wakiri nĩguo. Ngwetire atĩrĩrĩ, na mũgo mheshimiwa nĩ agĩrĩirwo gwĩtĩkia ũguo. Thĩinĩ wa thĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo economic recession. Nĩ gũthũkanu. Thĩ yothe. Na twĩtĩkie nĩ gũthũkanu nĩ ũndũ wa mbara iria ciĩkuo, maũndũ marĩa mekuo. Tumĩte handũ hanene mũno tondũ nĩwaririkana hĩndĩ ya Covid nĩ yokire. Irima rĩrĩa Covid yenjire bũrũri ũyũ rĩarĩ inene mũno. Ona president nĩ ageretie gũkorwo a stabilizĩte ciringi itũ. Ũhoro tuge wa barabara ĩyo ya Kimbo Matangi-inĩ, president nĩ athikagĩrĩria na nĩ onaga maũndũ na nĩkĩo arokire araiga barabara ĩno no mũhaka ĩtigĩrĩre nĩ yarĩka. Irima rĩu aragweta rĩti hĩndĩ rĩoka, rĩarĩ hau nginya hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ha. President rĩu Ruto nĩwe ũraigire ĩno nĩyo ngũka na nĩ ngũrĩkia haha na nĩ ngũtigĩrĩra nĩ hathondekwo. Na nĩma nĩ arathiĩ na araiga haha nĩho na nĩ hegũthondekwo. Na ũrie andũ a Juja arĩa meyoneire. Ndagweta project ya cirarĩ kũu na tũrathiĩ na tũraciona ithuĩ enyewe. No tondũ Mũgo nĩ aregire gũka ndamwĩta ndangĩciona. Ũhoro wĩgiĩ Kenyatta nderĩgĩte kũu. Niĩ njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ mũndũ thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa na gũkũ rĩ, ndirĩ na mbeca. Ngĩmwĩra koguo ĩ, toria hau mũtaratara wa SHA ũthiaga atĩa. Athire ngĩigua erwo arĩhe mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo cia kwĩyandĩkithia, akĩyandĩkithia na akĩrĩhĩrwo ngiri 70 na agĩthondekwo, mwana wake agĩthondekwo. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa rĩu mangĩkwĩra atĩrĩrĩ, Kenyatta nĩ kũrathiĩ na mbere ti gũthũkanu, na bũrũri witũ ti atĩ nĩ mũthũku ũguo mũrenda kuga, tondũ ona no muga no makie nginya ageni maregũka gũkũ gwitũ nĩ ũrĩa mũkĩonire ta gwakanĩte mwaki na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũcambagia mũciĩ gwake teithĩrĩria ũnyite itemi rĩa kũhata angĩkorwo nĩwona kwĩna gĩko we ũthondeke onawe harĩa ũrĩ na wanĩrĩre uge nĩ kwega ũngĩgathiĩ mabũrũri ta Amerika ũiguaga mũ Amerika akiuga gwitũ nĩ kwega na rĩrĩa nginya Amerika rĩngĩ kũraigua ta kwĩna mbara ũkaigua akiuga ithuĩ twĩ Amerika nĩkĩ kĩratũma mũkenya age kwĩkenera bũrũri wake na nĩho tũtokanagwo wega na andũ a mũng'ethanĩro tondũ no kuona maũru maũru no mawega matironeka marĩa mekĩtwo na marĩa marekwo araiga nĩ araigua mheshimiwa araiga nĩ araigua atĩ mbeca nĩ ihũthĩkĩte kũrĩa State House mbeca nyingĩ nĩ kũigua araigua mũhuhu he mũthuri wathire agĩthikĩrĩria mĩgambo ĩtarĩ mĩega akĩũkĩra akĩigua kaũndũ kamwĩra atĩ mũthuri thiĩ wendie indo ciaku ciothe ĩ ũthiĩ Nairobi ũgeke atĩa ũthiĩ wothe karata agĩthiĩ agĩũtha karata akĩrĩo mbeca ciake ciothe wahota gũthikĩrĩria mĩgambo mĩũru Thiĩ wathiĩ waigua kamũgambo, tuĩria, thuthuria kana nĩ ũhoro wa ma. Nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tondũ mũrata ũyũ wakwa nĩ ngwenda tũgathiaga nake akanjĩra ũka nyone ũkorore harĩa thirikari ĩremetwo nĩ gwĩka. Na niĩ ngamwĩra nĩguo, ĩ tũthiĩ. Nĩgetha naniĩ ngagweta nĩ ma na ngaikia mũgambo harĩa ngũikia. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ithuĩ tũkĩigua, tiga kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩona. Ona wĩ mũthirikari, thirikari nĩwe na ũrĩa ũngĩ na niĩ, githĩ tiguo? Na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ithuothe na tũgakorwo kwĩna MCA witũ kũu, kwĩna mũndũ wĩtagwo mũmbunge area itũ, kwĩna ngavana area itũ. Kwĩ maũndũ ma gwĩkwo nĩ MCA, kwĩ maũndũ ma gwĩkwo nĩ MP, kwĩ maũndũ ma gwĩkwo nĩ county government. But you see, wa- Maũndũ mothe to president wĩkaga, tondũ kwĩ nginya barabara cia county government, kwĩ irathi ciagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ CDA, NGCDF, ĩyo nĩ ya MP, na kwĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ MCA. But you see, wakiri Na women rep. Tũrĩ hau ha maybe allocation na mahũthĩro ma ma, ma, ma thirikari. State House nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkiuga yongererwo mbeca na tũraumire kĩndũ 8.5 billion to 17 billion. Na ona gũgĩtuĩka kũragĩtuĩka nake president nĩ ahingũrire mĩrango, nĩ ahingũrĩire mũndũ wothe State House. Ndiũĩ kana nĩkĩo kĩgĩkorwo gĩ gĩtũmi gĩa budget gũkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene ũguo. Ngwĩciria Uhuru ahũthĩrĩte nyingĩ mũno, ahũthagĩra around 4 billion. Rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ 17 billion, ndũkuona icio ningĩ nĩ mbeca nyingĩ cia cia andũ matarĩ na mbeca mũhuko kana bũrũri ũtarathiĩ wega? Mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgĩaga na goro, na ũrĩa maica marathiĩ na mbere na kũgĩa na goro, noguo nao mahũthĩro maroka me maingĩ. Nĩ tũrera president hihi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiũrũrũka bũrũri, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuma haha ũgĩthiĩ haha, nĩgetha ũke wone bũrũri wothe ũrĩa ũhana. Tũngĩaga kũmũhe ũhoti ũcio wa gũthiũrũrũka bũrũri wothe rĩ, tũriugaga atĩ aikarire State House ndarutaga wĩra. Ngwete harĩa Mheshimiwa Mũgwe ekũgwetete ũhoro wĩgiĩ cabinet secretary matithiaga na kũrĩa matũra-inĩ. Mathiĩ marerwo nĩ marahũra siasa nĩ andũ a mũng'ethanĩro. Atĩ nĩ moka kwaria siasa. Na megũkaga kwĩrorera mĩrandi maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka kũringana na ũrĩa president amaheire wĩra. Moka nĩ meka ũru. Maikara maga gũka ningĩ nĩ meka ũru. Ĩ kaĩ tũtakĩonaga mawega mekagwo? Ndũngĩenda cabinet secretary oke area ya kwanyu oke ũmwĩre hĩ thibitarĩ ĩno itũ nĩrenda gũthondekwo, no oka mũkaiga ũyũ nĩ oka ũteti, nĩ oka kũnyita mũndũ fulani guoko. Hau nĩho twagĩrĩirwo kwĩmenyerera, reke mathiũrũrũke moke marute wĩra na tũgetĩkĩra wĩra nĩ ũrarutwo harĩa ũrarutwo. Harĩa ũtararutwo ndirarega herwo hatirarutwo, no waiga hatirarutwo nawe ũgakiuga atĩrĩrĩ hagĩrĩirwo gwĩka ũũ nĩguo ndĩrona, tondũ wĩ mũtongoria rĩ, na tugire ũhoro wa ũtongoria rĩ, wĩ mũtongoria nawe nĩ ũrona ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, nawe wagĩrĩirwo kuga korwo nĩ niĩ rĩ ingĩreka ũũ na ũũ na ũũ. Ũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ MCA waremererwo, nĩ mũmbunge ũremereirwo, nĩ ngabana witũ ũremereirwo, no ti maũndũ mothe maikagio atĩ kwĩ president, nginya marĩa twagayanĩire thirikari ya macinani. Tondũ president e raini yake na kwĩ maũndũ marĩa mothe agĩrĩirwo kũ deal namo ma national government. No ma county government nake tũgaikĩria ũrĩa wĩ hakuhĩ etagwo governor. Ma constituency tũgaikĩria MP agatwara na hau mbere. Ma kũrĩa wodi tũgaikĩria MCA. Hau nĩho ngwenda mũhe ciugo. Githĩ ndũrorete gũtuĩka mũnene? Na githĩ ndũrenda gĩtĩ ũngĩrũgamĩrĩra andũ no matongorie to kũmera ũndũ? Ũmenye no mũhaka wĩtĩkĩre kwĩ mũndũ ũgũkorwo rungu rwaku na nĩwe MCA. Mũhe kanya ga kũruta wĩra na ũkamũragia hau hanyu wondi rĩ, nĩ atĩa ũngĩenda ngwĩkĩre kana ngũteithĩrĩrie. Gavana nĩ atĩa ũngĩenda nĩgetha nginyie mũgambo he gavana. Kwanza we MCA nĩ wagĩrĩirwo gũtwarĩra gavana ũmwĩre wondi yakwa ĩna thĩna. Akũrema njũke ndĩ mũmbunge ndĩmũrehere thĩna. Nĩ tũkũnyitana mũno tondũ tũriganĩtie nawe hau, ndĩgũteithagia. Ici mũgo tũrĩ hau wakiri aroiga aroiga atĩ mũtirĩ na alternative ya ũrĩa wĩra mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩonania nĩ atĩa wĩra ũngĩrutwo. You know, ũhoro wĩgiĩ budget ya kũrĩa gwa president, tũkiuma ũhoro wĩgiĩ maybe mwĩta seven twĩta harĩa tũkĩrĩ rĩu ha 17 billion, ta rĩu we ũngĩona tũngĩka atĩa nĩgetha tũgerie gũkorwo tũkĩnyihia budget ĩno? Na ũmenye president nĩarahingũrĩire andũ othe mĩrango. Ta rĩu mũthenya wa ira ararĩ na atumia ta 5,000 thĩinĩ wa State House a maendeleo ya wanawake, na marakena mũno, marauga rĩu nĩ gĩa kũu. You see, andũ acio no mekũhũthĩra indo iria mekũhũthĩra kũu, no ikũhũthĩra mbeca. Wa mbere itakinyĩte hegiĩ president na ũhoro wa budget yake, nĩ ngwenda kwĩra wakiri atĩ na njĩre mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ithuĩ twĩ ta United Alternative Government na kĩama kĩa DCP, Ona niĩ niĩ mwenyewe tũtithikagĩrĩria mũhuhu. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya ũhũthĩri wa mbeca cia thirikari, website ya Central Bank of Kenya nĩ ũgũthiĩ na wone figures icio cia quarter kinya quarterly, cihũragwo quarterly. Na ũngĩenda kuona cia mwaka mũgima na mĩaka mĩthiru nĩ ũkuona. Treasury taguo. Maũndũ mau mothe nĩ maũndũ meho tondũ ici nĩ wobici cia mũingĩ na no kinya ikorwo na waragania na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ikĩigĩrĩra figures. Ũguo icio ti cia kũigua mũhuhu wakiri. Wakiri angĩkorwo inyuĩ mũthikagĩrĩria mũhuhu mwena wa wa thirikari, ithuĩ tũndiraga na facts and figures na icio nĩcio figures iria ciĩho. Ngwĩre kĩrĩa kĩratũma budget ĩyo ĩrehe thĩna bwana Kĩhumo. Ũngĩrora president arĩa othe manaruta wĩra ta rĩu ũguo wonaga Kĩbakĩ, Kĩbakĩ ona rwakiraga ona mweri ũkamwaga no wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Ona Uhuru wa Kenyatta ndaratindaga atĩ o mũthenya nĩ delegation. Tondũ delegation ici rĩ, nĩcio irarĩa mbeca. Tondũ ũngĩkorwo ũkũrutĩtwo Gĩthumo rĩ, no kinya ũrĩtarĩrwo ngiri mĩrongo igana ĩrĩ. Waheo mbeca nĩkĩ? Ko ũtangĩikara kũu kwanyu Gĩthumo weterere maendeleo ma thirikari kũu. Ũroka kũ, ũroka kũgathĩrĩria kĩ harĩa atĩ State House mũrĩ andũ 10,000? Nĩkĩ mũroka kũgathĩrĩria hau na gũtikĩrĩ wĩra ũkĩrĩ mũrute? Ũguo rĩ, mwagiria wĩra ũrutwo tondũ mbeca ici ciratũmĩka haha, ici mũkũheagwo, to no kinya mũheo tigiti, no kinya mũmenywo mũrĩkoma atĩa, no kinya mũmenywo mũrĩrĩa kĩ. Ici nĩcio ingĩthire harĩa macinani. Ũhoro wĩgiĩ cabinet secretaries, tũtiroiga matigathiĩ kũrugũria mĩrandi, kũrugũria mĩrandi mĩega, ona tũngĩigua cabinet secretary wa bara nĩ aroka kũu Juja kũu wakiri maraiganĩra marima-inĩ ma pothole, na waigua nĩ etĩkĩra, na nĩ agĩtĩkĩra bara icio ti njake, nĩ gũtanya iratanywo gwĩka atĩa? Gwakwo. Rekei tũtanye kana nĩ igwakwo, nĩ gũtanya no ti njake, na nĩ ndakwĩra wega tondũ nĩ hunguraga matũra, tondũ tũrĩ andũ a ground nĩ tũthikagĩrĩria ground. Ngoiga cabinet secretaries nĩ mabataire gũkorwo magĩũka macinani. No rĩu thĩna wa cabinet secretaries a thirikari-inĩ ĩno, ũramona maharambĩ marĩa mathiaga gwĩkwo siasa na wanasiasa, ũramona nyamũ ingĩ mathiũrũrũkaga nacio na nĩ ciaremire, ciarĩ cia kũhaka andũ metaga empowerment, na kũrĩa Gatũndũ North nĩ mokĩte. Ũgakora atĩ gĩkundi kĩa andũ 40 kĩroka mũgatarwo ngiri ngiri ngiri, mũkanengerwo ngiri ta igana atĩ mũgane mũndũ 2500. Rĩu rĩ, ithuĩ icio to handouts iria tũrarega tondũ ithuĩ tũtirenda andũ manengerwo mbeca atĩ ũnyitwo ũnengerwo mbeca baribari. Reke wonjoria wa bũrũri ũthondekwo. Reke economy ya bũrũri ĩthondekwo. Reke tũgĩe na systems, reke tũgĩe na structures, reke tũrugũrie mĩrandi ĩrahutia mũingĩ, ĩrahutia Wanjikũ kinya harĩa ground, ĩrahutia mũingĩ harĩa. Nĩgetha wĩ harĩa Gatũndũ North Mang'u, wĩikarĩte harĩa ũkĩrĩma, warĩma ikorobia rĩgakorwo rĩ thoko. Ongorwo nĩ bara ũgakorwo no umĩre. Ndũrabatara atĩ president mũke mũgeithanie nĩgetha ũteithĩke. Aca. We ũbataire gũikara kũrĩa. Ta rĩu ona America. America ona president ndatindanagĩrĩrwo nake. Ona gũtirĩ mũndũ etaga. Trump gũtirĩ mũndũ etaga atĩ delegation State House. No wathiĩ kũrĩa Texas, bara nĩ cia ngoroba. Nĩ ma exchange. Wathiĩ kũrĩa New York, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ kwega. Nĩkĩ? Tondũ siasa ya siasa na mĩtũrĩre itũ ya kawaida kĩhumo nĩ ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Siasa ya handũ yagĩra, mũtũrĩre no gwĩka atĩa? No kwagĩra wagĩraga. Siasa ya handũ ĩngĩthũka, mũtũrĩre no gũthũka ũthũka. Rĩu siasa itũ nĩ gũthũka ĩthũkĩte, na nĩkĩo ũrona mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩthũka. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkona atĩrĩrĩ, kinya ona andũ arĩa rĩu maretagwo middle class nĩ manyihĩte mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno. Mĩaka ĩna middle class nĩ manyihĩte mũno. Na thirikari ciothe ikwenda kũrehe wathani wa koigi ũterwo, citiendaga middle class, tondũ middle class nĩo andũ arĩa akuũku mũno na nĩo andũ arĩa mahotaga kũrehe revolutions kinya cia ballot, toguo tũrauga atĩ nĩ one term gũka kweheria mũndũ na arĩa mamũrũgamagĩrĩra arĩa maratũhinyĩrĩria. Oho. You know, wakiri. Tũrĩ hau ũkĩongerera, ndĩrona ndĩrenda kuongerera kaũndũ Ngwendaga wakiri. kũgweta atĩrĩrĩ, State House nĩ mũciĩ witũ a Kenya. Na tũngĩcera ona tũrĩ aingĩ nĩ wega. Ona tũngĩhota akorwo nĩ ta maendeleo ya wanawake acio marathiĩte gũcera kũrĩa mũciĩ wa State House. Hatirĩ na ũru tondũ nĩ wao. Na kĩrĩa marahũthĩra nĩ indo ciao. Kũnyitwo ũgeni nĩ president gũtirĩ mahĩtia. Tondũ president ndangĩhota gũthiĩ o mũciĩ kwa mũndũ o mũciĩ kwa mũndũ. No amũmitire mwĩ ngurubu. Mũmenye mũndũ ũyũ president nĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Angĩaga gũcemania na andũ aya me ngurubu nene, kwĩ andũ makaigaga president witũ tũtimuonaga kana tũtiaranagĩria nake. No ta hĩndĩ ĩyo rĩu maendeleo ya wanawake marathire kũrĩa, nĩ maraheire president maũndũ marĩa mangĩenda eke, nake aramera maũndũ marĩa ekũhota kũmekĩra. ta mũtongoria wao na hatirĩ mahĩtia hau na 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 ngwete ũguo hatirĩ mahĩtia tondũ hĩndĩ ĩyo gũtingĩhoteka harĩa hangĩ na Wanjikũ nĩ aragũthikĩrĩria mũno mũno mheshimiwa Wanjikũ nĩ arabatara ciringi mũhuko na mbeca icio cingĩgera ona kũkorwo nĩ igerwo kwĩ MCA oere hau kana areherwo kuma obici nene ya president kana ya minister fulani aneo ciringi 1000 2 anjie kũhota kũgũra mboga endagie kana agũre tũkuo endagie na hau nĩ ũkĩria uchumi wake nĩ ateithia mũciĩ wake no ũguo nĩguo Wanjikũ nake arenda erutĩre wĩra nĩ aneo ciringi ĩyo yũke moko-inĩ make no ti kũmwĩraga atĩ nĩ ndĩreka kĩũndũ kĩnene na kũu nĩ ndĩrathondeka rĩngĩ ndamu no hĩndĩ ĩyo we mwenyewe ndangĩhota gũkĩra athiĩ agũre mboga thoko endie harĩa one ciringi ya kũhe mwana wake hatiarĩ mahĩtia ona gũtwarĩrwo ciringi ĩyo na kũngĩhoteka niĩ no njuge matwarĩrwo gũkorwo na mũbango atĩ inyuĩ mwĩ ngurubu fulani nĩ mwaneo kĩgĩna fulani mũgayane ũũ na gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wanyu igai nduka-inĩ cianyu igai tũthoko twanyu hingũrai tũobici twanyu tũnini tũnini nĩgetha tũkĩrie mawĩra maitũ na nĩguo Wanjikũ arenda no ndĩmũthikagĩrĩria mũno na ngerorera mũgo ndũkae kuga ndithiũrũrũkaga niĩ nĩ nyitanaga na andũ arĩa me mathĩna-inĩ mũno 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 acio ũraigua mathiĩte makona thĩna na kũu nĩ niĩ makoraga makahe ũhoro makanjĩra wakiri haha nĩ gũthũkire na akorwo mũndũ arenda gũteithio gũthitanga rĩngĩ mũndũ mũhĩtĩirie ngamũteithĩrĩria gũthitanga ona kana nĩ thirikari ndĩmĩthitangaga ingĩkorwo nĩ hĩtĩirie mũingĩ koguo ndũkae kuga ndithikagĩrĩria andũ na ndithiaga kũu kũu ndakwĩra waigua kwĩna marima manene barabara marĩ kũu thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ na kũu nĩ hĩndĩ tũramathondeka kana hĩndĩ megũthondekwo tondũ no mũhaka gũthiĩ kũrũngwo na ndĩraiga atĩrĩrĩ atĩ gũtiĩkĩkire maũndũ mega mbere ĩyo aca aca he credit ĩrĩa yumĩte nginya harĩa bũrũri wanjĩrĩirie twaheo wĩyathi oro ũguo he ũkũria ũrĩa wekirwo nĩ the late president Jomo Kenyatta he ũkũria ũrĩa wekirwo nĩ late president Moi late president Kibaki he maũndũ marĩa mega mekĩtwo nĩ former president Uhuru wa Kenyatta na he maũndũ marĩa mega marekwo nĩ the current president Dr. William Ruto tuheage credit ũrĩa kwagĩrĩire Wakiri tũrĩ tũtanathiĩ kũrĩ bwana Mugo tũraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũtarĩ na mbeca bũrũri mũharu bũrũri ũrahũthĩra you know rũhonge rũmwe rwa thirikari rũkĩhũthĩra kuma ana ti rũmwe actually nĩ president mwenyewe akĩhũthĩra 17 billion you know ageta andũ State House andũ aingĩ ũguo woiga moke ta rĩu ũrĩa kũrarĩ na makĩria ma 5,000 atumia we ningĩ agacoka akarurumia ngari akamakora na ithiĩ rĩmwe rĩa president ti rĩa ciringi 2 then ndũkuona ta tũraikara ta itonga whereas tũtirĩ na mbia nĩ gũkomba tũrakomba mbeca nyingĩ tarĩu nĩ tũgũkomba mbeca nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa mwaka ũyũ budget ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ tũgũkomba mbeca nyingĩ mũno makĩria kaĩ tũtangĩhota gũ scale down maybe mahũthĩro maitũ wa mbere njuge bũrũri ũyũ ti mũharu kwĩ mabũrũri marĩa maharu me rimbo bũrũri witũ ndagĩka ĩno thĩinĩ wa East and Central Africa nĩ ithuĩ twĩ mbere ya mabũrũri mau mothe matũrigicĩirie bũrũri wa Kenya ti mũharu na ndiga atĩ ti mũharu atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ mbeca nĩ ikũhũthĩrwo na njĩra njũru gũtirĩ mbeca ihũthĩtwo na njĩra njũru atumia a maendeleo ya wanawake gũthiĩ kũcerera president mamũhe maũndũ marĩa marenda gwĩkwo gũtirĩ na mahĩtia president rĩu gũthiĩ kwĩrorera maũndũ mau areragwo nĩ atongoria acio a maendeleo ya wanawake kana nĩguo na kana nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrendeka gwĩkĩka kana no ũhoteke gwĩkĩka ihinda rĩrĩa areragwo mangĩhoteka gwĩkĩka hatirĩ thĩna president gũthikĩrĩria andũ ũmũthĩ na rũciũ aroke kwao tondũ mĩradi ĩrĩa maragweta githĩ ndĩrĩ o matũra matũra ũmenye andũ aya nĩ a kuma bũrũri wothe ti kuma atĩ maima atĩ gĩcigĩrĩra kĩmwe aya nĩ andũ maimĩte bũrũri wothe magoka kũng'etia president wao nĩgetha mamwĩre maũndũ marĩa atumia mangĩenda gwĩkĩrwo airĩtu mangĩenda gwĩkĩrwo nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na makĩria tũmenye ũũ tũtiũĩ andũ twagĩrĩirwo gũtigana thutha na makĩria atumia nĩo manyitĩrĩire economy ya bũrũri ũyũ mũno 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 rĩrĩa andũ maremererwo na kũndũ atumia nĩo mathiaga mĩciĩ makĩroraga ciana magĩciheaga irio magĩcithomithagia na ũmenye nĩ aingĩ mũno na nĩo me mbere kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu president arekire gũcemania na atumia arĩa mekũmwĩra maũndũ mamwĩraga maũndũ ma mũciĩ koguo maragweta maũndũ megiĩ ciana ciao athuri ao na matũra mao na gũtirĩ ũndũ mũru wĩkĩkĩte na rĩu president arakuire maũndũ macio acoke amacerere o kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao kũrĩa matũra-inĩ mao egũkorwo agĩka kĩũndũ kĩega mũno. Na mbeca igũtũmĩka na njĩra njega angĩkorwo nĩ cia gũteithia mwananchi. Nĩ ngũka harĩ we bwana Mũgo wakiri woiga tũtirĩ aharu. Mũndũ angĩikara na thirĩ kana ũgĩkomba nĩgetha atũre, mũndũ ũcio ti mũharu? Tondũ you see, ũgĩikara nĩgetha ta rĩu ĩkorwo ndĩra we nĩwe maybe ũrahe ngiri nĩgetha ndĩe ranji, ũgacoka ũkaigua ngiri ĩyo wanengera ndĩe ranji, ndathiĩ kũhũra gũcera na mbeca icio, then ngwĩrage ndirĩ mũharu na ndĩ na mbeca ciaku. What do you mean hĩndĩ ĩyo kuga tũtirĩ aharu? Ngwĩciria hau nĩho tũgũcokereria naho, twambe twĩkĩrie hanini mũnjĩtĩkĩrie, na nĩgetha twacokereria tũke tũranie kũhara nĩ kuga atĩa, tondũ tũroiga andũ matirĩ na mbia mũhuko. Ũguo nĩ kuga in the real sense tũroiga andũ nĩ aharu, matirĩ na mbeca, nĩ marenda mbeca. Then magacoka makona baba wao ũrĩa ũramera matikũrĩa nyama mekũrĩa gĩtheri, akĩrĩa nyama na andũ broti nginya magatigia makauga oherwo atwarĩre ngui. I don't know, but maybe ona ndĩrathiĩ makĩria. Reke twacokererie nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũtirihe ndereti ĩno. President mũthenya wa ira, bwana Mũgo aroigire harĩ ma president marĩa manathana nĩwe president ũrĩa mũnini mũno kana mwĩthĩ mũno, young. Aracoka aroiga nĩwe president ũrĩa ũthomete mũno, gũtirĩ kwagĩa president wĩna PhD. Ndaria mĩario ya president mũthenya wa ira, na aracoka aroiga nĩwe wĩna experience ĩrĩa nene mũno makĩria, na aroiga nowe wĩna capacity ya gũtwara bũrũri ũyũ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tũikĩrie tũkenda nĩgetha tũthiĩ na mbere na mĩario ĩno. Ndũkavacie mĩtambo no njĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nĩ ndĩracoka, ndũkavacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ nĩma nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ, no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩ Meme Poplar. Nĩ tũra Thanksgiving concert o hamwe na yake ya gũcoka mweri ithano mũgwanja cia mĩaraho ũkocirwo wa GP Philip Kimani Lloyd Ganewe Tumaini na aini o JCA na Bishop nĩ Karango wa Mũraya kũnyitĩrĩra Njerũ Thiga hũra 0704 774 774. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Easter Weekend, Jumamothi mweri inya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa Juja na kũrĩa kũrigicĩirie Kegwa Super Outdoor Arena live kũrĩa Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo rũringithio nĩ Gathe wa Jerry, Salim Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩrie nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhihe Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira. Cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki inya April Easter weekend Maxland Hotel Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kanyitĩrĩra. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ucangararite ni amu utheri wa gugutherera ni muku. Wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, kũhacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Oh yes, nĩ tũnyitanagĩra nawe. Mwĩrori wa Kameme TV o mũthenya wa kiumia cikĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa tabarĩra njerũ njĩkĩre wathi na ting'a mwerũ ya Cangarara. We ũgetia rwĩmbo na niĩ ngakũnengeria ta dose ya ndawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi na niĩ DJ Aslay tũgĩcangarara. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria twĩna wakiri Biũ Kamau kuma kũrĩa mwena wa Juja, tũrĩ na Mugo Paul Mugo kuma kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ merĩ metatũ megemainie na ndeto ciegemainie na ũtongoria. Ndĩrathora thĩinĩ wa Facebook yakwa, tũrĩ live nĩ twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kiumagara, thengio mũno makĩria, na ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria me mĩtambo-inĩ watching Honorable Paul Mugo. Okay, wa Gatũndũ incoming MP Louis ya incoming ndigũthoma rĩngĩ. Wakiri ũyũ nĩ Trasaya Ndresia Ndũng'ũ. Nake Ken Gunex araiga the incoming Juja MP Mr. Bill, thank you mũno makĩria, na ndũ maramwĩrorera by the way. Samuel Chege Paul Mugo ako sawa, thank you mũno makĩria. Hena nginya Gatũndũ North Notice Board. Ai, we we. Okay. Eva Shiro, kiongozi wa Gatundu, mũndũ gwĩtwo John, Honorable John Mwirigi Thiong'o. Ngũgĩ Kagombe. Na Eliud Mwaura, rĩu ndoga ndigũthoma icio ingĩ ciana kũu. Rĩu rĩ nĩgetha tũtikore topic-inĩ ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Samuel Chege, thank you mũno makĩria atĩ nĩ ũrarũmĩrĩra mũndũ gwĩtwo Rose Mũcĩra. Thank you mũno makĩria Karendia Kawathu na mũciĩ nginya ngĩra ĩta mũciĩ TV. Okay, thank you Kamau Kanyi wa Soko Huru, thank you mũno makĩria. Thank you Magi Party, asanteni sana nashukuru sana. Ndĩrenda tũcokererie na tũranie ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ ũikarĩte atĩa, nĩ tondũ wakiri tũgĩikĩria no atwĩra bũrũri ũyũ nĩ twarĩria igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro marĩa twĩnamo maingĩ, no tũtanoka reke nyambe thiĩ he Bwana Mugo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania kana bũrũri ũyũ nĩ mũharu kana ti mũharu. Bwana Mugo, ndĩrarora ngona bũrũri wa Kenya thaa ici tũrũgamĩire kuma tririoni 12 thirĩ ũrĩa tũrĩ naguo, and counting, korwo no ngĩongerere hau, na tũgakĩ thirĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtindĩka bũrũri tondũ no nginya tũkorwo tũgĩkĩra na Auditor General nĩ arega kuga twahota gũkorwo tũgĩkora tũkĩremererwo kũrĩha thirĩ ũrĩa twĩ naguo, na gũtuĩka PS nĩ arakorirwo akĩregana na mĩario ĩyo ya Auditor General, no tũrĩ aharu kana maũndũ maikarĩte atĩa? President aramwĩrire ara make hard decisions nĩgetha transform bũrũri ũyũ, arauga nĩwe mwĩthĩ mũno, maũndũ marĩa matangĩekirwo nĩ a Kibaki rĩ na Kenyatta rĩ na Moi rĩ nĩwe ũrameka, nĩ mũthomu mũno, ena PhD and you know that very well, na aroiga nĩwe ena experience ĩrĩa nene mũno makĩria, na tungata ta mũmbunge tamu 3, anatungata ta deputy president mĩaka 10, gũtirĩ mũndũ experience take. Kĩhumo nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV na harĩa andũ othe na harĩa andũ othe maroma nĩ atĩ President Ruto ndikũregana nake atĩ nĩ mũthomu, PhD yake tũtiramĩkararia, nĩ ya University ya Nairobi, no gũthoma kuo gwika no kwage gũteithia andũ angĩkorwo gĩthomo gĩaku ndũgũkĩrutithia wĩra gĩteithie andũ arĩa ũrarutĩra wĩra. Hau ha experience nĩho ngũregana naho tondũ President William Ruto gũtirĩ handũ arĩ andĩkwo wĩra akarutĩra organization wĩra akerwo nĩ andĩkirwo bengi, nĩ andĩkirwo NGO, nĩ andĩkirwo, gũtirĩ kũndũ anaruta wĩra. Ona biacara ũguo augaga nĩ endagia ngũkũ, ti ũndũ mwĩkire mũkonde, no ũndũ wa kuga, ti ũndũ mwĩkire mũkonde tondũ gũtirĩ mũndũ wamuonete, we nĩwe ugaga, tondũ andũ mabataire kuga atĩ niĩ nĩ nyonaga ta rĩu wakiri No njuge wakiri nĩ njũĩ nĩ arutaga wĩra wa ona atekwaria. Ũguo no njuge hau ha experience ti kuga atĩ ena experience, niĩ ndiũĩ nĩ experience ĩrĩkũ. Experience yake nene mũno nĩ ya siasa. No ta rĩu ũngĩrora ma president marĩa marĩ ho na hau kabere nĩ ũkuona ta rĩu Mwai wa Kĩbakĩ a lecturer wa Makerere na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩ atongoragia nyamũ ta Othaya Farmers na kũrĩa kũngĩ, ũgakora nĩ ekĩte maũndũ maingĩ, nĩ andĩkĩtwo e economist mũnene Treasury na maũndũ mangĩ. Mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ ũrutĩte biacara ya horticultural produce, akandĩkwo bengi ya KCB na maũndũ marĩa mangĩ, you know. No rĩu president witũ akĩaria ũhoro wa experience yake, araria ũhoro wa experience ya siasa, na ĩyo tũtikũmĩtara mũno tondũ experience ya siasa ndĩngĩteithia andũ. Njoke hau wakiri, eh, njoke njoke nĩgetha njoke he wakiri, njoke hau hegiĩ kana tũrĩ aharu. Yes, tũrĩ aharu tondũ ndiũĩ kana wakiri nĩoĩ tũrogotaga tririoni igĩrĩ na mirioni ta 100, 2.1 trillion. No budget-inĩ twathiĩ gũthoma, tũrathoma budget ya four, ta rĩu thita ĩyo tũgũthoma kĩndũ 4.7 trillion. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tririoni igĩrĩ na ngiri na, na mirioni 500 rĩ, na birioni 500 rĩ, hatirĩ. 2.5 trillion hatirĩ. Nĩ gwethererwo. Hihi nĩ twethe World Bank, twethe IMF, twethe African Development Bank, twethe mabũrũri marĩa mangĩ matũkombere. Na thirikari ĩno ndĩkoretwo ĩkĩhota gũcora wega ũguo ĩratua nĩ njori. Ta rĩu 2024 Eurobond yakinya kũrĩhwo, Eurobond ĩrĩa ĩ 2 billion dollar Eurobond. Thirikari ĩno nĩ yendaga kuonania ta ĩkĩte kĩũndũ kĩnene mũno. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na thirĩ, na thirĩ wa mũndũ, ũkorwo na thirĩ wakwa kĩhumo wa ciringi ikũmi. Ugĩrĩrie mũno, ugĩrĩrie mũno, wonanie tarĩ kĩũndũ kĩnene atĩ nĩ wathiĩ gwa Cairoko atĩ wakomba warĩha. You know, wathiĩ woya thirĩ mũnene gũkĩra, I mean, wa goro gũkĩra, tondũ maybe ndigũgĩtagia interest kana ngũgĩtagia kanini mũno. Wacoka wathiĩ thirĩ ũrĩa ta rĩu tuoire no ka expire, ũkarĩhwo ningĩ 2020, 2034. Nĩ thirĩ wa goro gũkĩra ningĩ ũrĩa warĩ ho. No ũrona thirikari yarehete kĩũndũ kĩnene ĩgatua atĩrĩrĩ, hii nĩ yekire kĩũndũ kĩnene ta yacora kĩũndũ kĩnene mũno, no hatirĩ wĩra. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo budget ya nyũmba gwaku nĩ ciringi 5 na wĩna ciringi 2 peke yake, ũkwaga gwĩtwo mũndũ mũharu nĩkĩ? Ũngĩcoka woneke ũkiuma mbarĩ, ũngĩcoka woneke wĩna raha cia mũthemba mũna rĩ, githĩ ndũgũkĩoneka wĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka? Ũguo nĩ tũgũthiĩ na tũhinyĩrĩrĩke mũno, na nĩkĩo ũrathiĩ ũkona kinya Auditor General rĩu hĩndĩ araugĩte, Auditor General akoiga atĩ kwĩ rũni rũkue rũkerwo atĩ Kenya Power atĩ nĩ njĩkĩrĩre underground cables. Arĩa nao marekĩrĩrwo ona matiũĩ, kambuni ĩyo ndĩoĩ, ndĩoĩ, yathiĩ mathiĩ kamĩtĩ-inĩ ya bunge matiũĩ ũndũ ta ũcio nĩ mũhanĩku. Ũgakĩrigwo atĩ ũhoro ũcio ũhana atĩa. Njokie he wakiri njuge atĩrĩrĩ, wakiri ũngĩkorwo ũrenda gũtuĩka mũmbunge wa Juja na ũroiga andũ moimage Nyasaba magathiĩ kuona president, ũgĩkorwo wĩ mũmbunge wa kũruta wĩra ũrĩkũ? Andũ mabataire maikare Nyasaba matũme MCA wao Kiambu, maikare Nyasaba matũme MP wao bunge, matũme senator wao Senate. No president ndarabatara kuma kũu atĩ oke, you know, mũndũ ume Nyasaba athiĩ kana ume Gatũndũ North athiĩ akaranĩria president kũrĩa. Number 2, tũhũrane na ũhoro wa handout wakiri kabisa kabisa. Tondũ mbeca ici tũrauga atĩ mũndũ nĩ aranengerwo ngiri ikũmi twendi-rĩ, nĩ haciĩkĩrĩtwo budget-inĩ. Ũngĩingĩra budget-inĩ rĩ, ya bũrũri, nĩ haciĩkĩrĩtwo gũkerwo atĩ kwĩ delegation ĩgoka o mũndũ anengerwo ngiri twendi. Githĩ ti kũmina no kũhithanio irahithanio ũguo. Ũguo tũtikwenda handout, tũrenda wĩra ũthondekwo, o mũndũ aikare harĩa arĩ, bũrũri ũgacĩrio. Bũrũri wagacĩrio na mũndũ akorwo harĩa hetagwo Kakuma, kana akorwo kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa Malindi kana kũ, no arĩigua na nĩ ĩrĩgĩa mbeca. Tau niĩ ndiatũnganire na Mwai wa Kĩbakĩ, no ndarutaga biacara hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire mbeca ciahanaga mũgagaca. Ũguo ndirabatara gũtũngana na president nĩgetha niĩ njigue mũtũrĩre nĩ wagĩra, nĩ athondeke mũtũrĩre arĩ ona kũu. Ta rĩu rĩ, no ta kũnjĩra atĩ CEO wa Safaricom atĩ nĩ wagũra airtime nĩ wahĩngĩcithania atĩ nĩ ũrenda gũcemania nake atĩ nĩgetha atĩ agũcũbĩre. Ũcio nĩ thĩna wa gũcũbwo nĩ dealer kana, you know, customer care kana kĩ. CEO aroraga maũndũ manene, mbica nene. Onake CEO wa bũrũri aroraga mbica nene ya rũciũ rwa bũrũri. Ndabataire gũkorwo atĩ agĩũka gũtũngana nawe atĩ ũmũhe mathĩna. Na kwĩna andũ angĩ athure. Yes. You know, wakiri compared na atongoria arĩa marĩ kuo rĩu tũ compare rĩu twakĩaria mũthenya wa ira, na agĩ compare na akĩringithania na atongoria ma president marĩa mangĩ manatongoria bũrũri wa Kenya. Ũngĩmarĩte, ũngĩ, no, especially ona tũngĩhe ũrĩa wĩ kuo na ũrĩa ũrarĩ kuo, tondũ arakĩrĩ mũnini wake rĩ, Eh, nĩ ona ta arutĩte wĩra kũrĩ ũrĩa ũrarĩ ho bearing in mind nĩwe mũthomu mũno nĩwe mũndũ ũrĩa mũnini mũno ena experience ĩrĩa nene mũno makĩria ũngĩmũgauge wĩra wake no ũtuĩke disappointed. Kĩrĩa President William Ruto akoretwo nakĩo mũno nĩ atĩ nĩ aingĩraga matũra-inĩ na agatigĩrĩra nĩ amenya kĩrĩa Wanjikũ abataire. Na hatirĩ thĩna tondũ one deputy nĩ athiũrũrũkire bũrũri ũyũ mũno mũno agĩthiaga akĩoyaga mawoni na akamenya kũrĩa mĩrandi yagĩrĩirwo kwerekerio. Wĩra nĩ arutĩte na nĩ ũroneka nĩ arutĩte. Na ndagweta ũguo tondũ tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mabarabara marĩa marakwamĩte nĩ athiĩte mothe agĩũkĩragia na nĩ mararutĩrwo wĩra. Na marĩa matararutĩrwo wĩra ndagĩka ĩno mena mũtaratara wa rĩrĩa mekũrutĩrwo wĩra. Ndingiuga atĩ ndarutĩte wĩra na ndingiuga atĩ ndarahingia maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta housing, na nĩyo ndĩrenda kũgweta mũno affordable houses, ĩyo yagwetirwo tene mũno tũkĩanjia wĩyathi wa bũrũri ũyũ, na ndĩonekire, ĩronekire term ya President William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta ararĩ gĩtĩ-inĩ, deputy arĩ, Ruto arĩ mũnini wake, ndeto ĩno ya ũhaki wa manyũmba no ũrathiaga na mbere, no ndũrathiaga na na rate ya atĩ no nginya tũrĩhĩre, no nginya moe, matiroyaga mũgũnda wa mũingĩ. Thaa ici maũndũ marekwo atĩ no nginya tũtinio mũcara, no nginya maroya mũgũnda wa thirikari koguo na gũtirĩ kĩndũ mararĩhĩra, magaka nyũmba. You know, andũ maroria atĩrĩrĩ, difference ya hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta arĩ ho na ĩno rĩ, then nĩ kĩ? Affordable houses itingĩakwo kũndũ kũngĩ tiga mũgũnda wa thirikari, tondũ ũngĩthiĩ gwaka atĩ private land, Koguo ona gũtirĩ hĩndĩ atĩ ciakagwo private land kana igakwo mũgũnda wa mũndũ, itũire ciakagwo mũgũnda-inĩ wa thirikari tondũ nĩ indo cia thirikari na ndũngĩthiĩ gwaka kwene tondũ hau nĩ ũkũgĩa na cira kana thirikari ĩtuĩke nĩ yatunya mũndũ mũgũnda wake. Na angĩkorwo ti njĩra ya gũkorwo ĩtagwo ĩrĩa twĩtaga compulsory acquisition, atĩ thirikari yũke yuge nĩ ĩrabatara mũgũnda ũcio, yarĩrĩrie na mwene ĩgũre, hau noho thirikari ĩngĩrwo nĩ yoya mũgũnda wa mũndũ na nĩ yamũrĩha na nĩ yaka. No affordable houses ciakagwo mĩgũnda ya thirikari, kana nĩ hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta kana nĩ hĩndĩ ya Dr. William Ruto, ciothe igwakwo kũu. Maũndũ megiĩ experience ya, ya Dr. William Ruto nĩ nene mũno, na gũtirĩ wĩra ũkoragwo wĩna experience nene ta kwandĩkwo nĩ mũingĩ. Wandĩkwo kuma nginya kũrĩa kwĩ mbunge wandĩkwo nĩ mũingĩ, ũke wandĩkwo nginya deputy wandĩkwo nĩ mũingĩ, ũke wandĩkwo president wandĩkwo nĩ mũingĩ. Ĩyo nĩ experience ya wĩra kũrutĩra mũingĩ, na akiuga ena experience nene rĩ, araria ma. Tondũ kwandĩkwo nĩ mũingĩ ũrandĩkwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩo boss aku ũyũ wĩtagwo Wanjikũ. Ũrabatara ũmũtungate o wothe harĩa arĩ na ũgerie kũmũkĩria. Koguo William Ruto nĩ arutĩte wĩra wake na aũrutĩte kuma rĩrĩa arĩ MP, agoka akaũruta rĩrĩa atuĩkire deputy wa His Excellency Uhuru wa Kenyatta, na rĩu akaũruta e president. Koguo gũtirĩ, ndingiuga atĩ ndarutĩte wĩra na nĩ ũroneka ũrĩa ekĩte. Haya, haha hangĩ ha gũkorwo atĩ tũkĩũria kana bũrũri nĩ mũharu, tondũ bũrũri wĩna thirĩ, gũtirĩ gũkorwo mahĩtia gũkorwo mũndũ ena thirĩ. Ona mabũrũri maya manene nginya ona bũrũri ta ũyũ wĩtagwo Amerika wĩna hinya mũingĩ mũno wa uchumi kana wa economy, nĩ ũkoragwo na thirĩ mũnene mũno mũno. Ona he hĩndĩ makoragwo me hakuhĩ kũhinga, magacoka kũrĩa Congress makore nĩ tũkũruta mbeca kũ nĩgetha tũhingũre. Koguo gũkorwo wĩna thirĩ ti kũmina atĩ wĩ mũharu. Ũngĩkorwo wĩna wĩ mũharu, ũngĩkorwo thirĩ ũcio nĩ waremwo nĩ kũrĩha, no ũngĩkorwo nĩ ũkombaga na ũkarĩha, wĩ mũtongu. Ũngĩkorwo nĩ ũkombaga na ũkahota kũrĩha, wĩ mũtongu. Na ithuĩ tũkoretwo na rĩti njega mũno nĩ tũkoretwo tũkĩrwo bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya mathirĩ twĩ mbere. Ici wakiri hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩraga gĩtĩ-inĩ nĩ yeranĩire atĩ ndĩkwenja irima rĩngĩ, ĩgũthiĩ yani tondũ maigaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wĩ irima-inĩ na tũtingĩthiĩ na mbere na kwenja irima. Ũguo nĩ kuga bũrũri ũyũ wĩna mathirĩ tũtigũthiĩ na mbere na gũkomba mathirĩ. Na ta ũguo Mũgo aroiga tũrathiĩ na mbere na gũkomba budget itũ nĩ ta nuthu ya mbeca iria tũkoragwo tũkĩrogota. Then mbeca iria tũrahũthĩra nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria o iria tweranĩire tũtigakomba, koguo tũrakomba tũgacihũthĩra. Ndũkuona sometimes ta tũrarivu mũtũrĩre twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyanyihia, tondũ Wanjikũ tuge ndarĩ na mbeca mondo, na korwo Wanjikũ ena mbia rĩ, na thirikari ĩhũthĩre mbeca rĩ, nĩ sawa. Na nĩkĩo ũrona nginya mĩcemanio yathio twetwo na magana merĩ merĩ nĩ tũkumĩra, nĩ tondũ tũtirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Then tweranĩire tũtigakomba, nĩ tũkombete mũno. Eh, tugĩte nĩ tũgwaka ndemu, I think ndemu nene, ndemu medium na tũndemu tũnini. So far maũndũ macio no gweterera twetereire, no mbeca nĩ nyingĩ mũno makĩria tũkombete, mbeca nĩ nyingĩ iria tũrahũthĩra oro mũthenya, tondũ 17 billion thĩinĩ wa State House nĩ mbeca nyingĩ cingĩka maũndũ maingĩ mũno makĩria korwo nĩ mwena ũngĩ tũraroria mbeca icio. Reke ngũhe ũhoro Bwana Maina. Kwĩ maũndũ nĩ ũbangaga maũndũ no mĩbango ĩngĩ ĩkabangũka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahanĩka. Ta rĩu nũ ũngĩamenyire nĩ gũka mũrimũ wa Covid? Ona thirikari ĩrĩa yarĩ hau mbere ĩkĩbanga maũndũ rĩ, nĩ yabangaga nĩ ũgoka mũrimũ wĩtagwo Covid? Atĩ na nĩ ũkahũthĩra mbeca cihana ũna? Nũ ũrabangaga nĩ gũka mbara ya Ukraine? Kwĩ mũndũ wabangaga maũndũ ta macio? Kwĩ mũndũ ũrabangaga nĩ gũgoka mbara ya Iran na nĩ ĩkahutia maũndũ ma uchumi wa thĩ? Koguo maũndũ mamwe mokaga makahanĩka magatũma mũndũ eke maũndũ ona akorwo nĩ gũkomba kana nĩ thirikari ĩrakomba, ĩrakomba ĩna gĩtũmi kĩhana ũũ. Maũndũ nĩ mahanĩka na nĩ makũhutia tondũ ũrĩa ũrahanĩka na kũrĩa Middle East rĩu, mbara ya Iran na Israel na kũrĩa kũngĩ Lebanon na kũrĩa kũngĩ Ukraine na Russia nĩ irahutia uchumi witũ. Nĩ tũrĩgĩtĩrĩra andũ makue nĩ ng'aragu na no tũhote gũkomba tũteithie. Nĩ tũgũtũma andũ mage ndawa na no gũkombwo mbeca igũre ndawa. Na nĩ gũthĩnĩkire tondũ economy arĩa mangĩtũteithia nao mena mathĩna mao. Kũrĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nao biacara-inĩ, ta rĩu biacara itũ ya mahũa ĩthũkĩte mũno, matirathiĩ na kũu Middle East, matirathiĩ Europe, no niĩ ndege irũgamĩtio. Rĩu economy itũ ĩngĩthũka ũguo, nĩ wamenyaga nĩ wamenyaga mahũa maitũ nĩ mekwaga kũgũrwo, marĩa matũteithagia gũthondeka economy itũ. Nĩ wamenyaga tourism nĩ ĩgũthũkio, tondũ rĩrĩa ndege irarũgamio rĩ, rĩrĩa kũragĩa mbara kũrĩa rĩ, mũndũ nĩ ariuma kwao egererwo ngero gũkũ rĩera-inĩ, githĩ ndegũikara kwao akaga gũtũmĩra mbeca bũrũri witũ? Koguo ĩ maũndũ mamwe rĩ, ndũngĩmona. Na tugaga atĩrĩ, ũrĩa ũngĩhota kuona ũguo no Ngai. No ithuĩ ta andũ a thĩ, nĩ tũkũbanga na maũndũ mabangũke. No namo mabangũka rĩ, na ithuĩ tũkamabanga tondũ no mũhaka tweterere tũkombe, twĩrute thĩna-inĩ, nĩ tũkarĩha na tũtikarega kũrĩha. Na he marĩa mangĩ tũrathiĩ na mbere na kũrĩha ũmũthĩ ũyũ na bũrũri witũ ũgathiĩ na mbere. Bwana Mũgo, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wakiri nĩ aria ũhoro wĩgiĩ mbara ĩno ya Ukraine o thabarĩ igĩrĩ na actually ĩrĩa Middle East nayo nĩ ĩcacĩte mũno na of which nĩ ma ona na endia nyama matirahota gũthiĩ kwendia nyama ciao na mahũa to ũguo akiri oiga. No thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho gwatuĩkaga ndĩkegwatie mbara ya Ukraine na Russia. You know, Uhuru nĩ uge thĩna wake nĩ ũrĩkũ no atige kwĩgwatia mbara. Kana nĩ harĩa tũirwo harĩ na ateti na atongoria, maybe nĩ ateti maheirwo kamero makĩtũhĩtithia nĩgetha matũmenithanie na mũtongoria ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Bwana Kĩhumo na mwĩroreri, kũu nĩkuo ĩtagwo double standards na kwaria na mĩthia yerĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩkundi gĩetagwo Tanga Tanga gĩtongoretio nĩ president ũyũ wĩkuo, gwatuĩkire mbara ĩyo ya Ukraine na Russia gũtirĩ handũ ĩbataire gũkorwo ĩkĩrwo atĩ nĩ ĩrahutia maũndũ bũrũri-inĩ, nĩ ĩrahutia ngano, nĩ ĩrahutia mũcere, nĩ ĩrahutia maguta, makiuga atĩ Uhuru nĩ kũremwo aremetwo nĩ gũbanga bũrũri. Rĩu ningĩ wakiri mena mburigĩndi yao macokete makanjĩria kuga mbara nĩ ĩrehaga thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, mbara nĩ ĩhutagia mabũrũri kinya marĩa matarĩ mbara-inĩ ĩyo. Ũguo no kinya tũthime tũrore atĩrĩrĩ, mĩario waria ũguo waria ũmũthĩ rĩ, reke ũgakorwo na mũrũgamo ta ũcio rũciũ, nĩyo ĩtagwo consistency na gĩthũngũ. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo mbara nĩ yahutagia Uhuru, nĩ ĩrahutia thaa ici rĩ, nĩ yakĩhutagia thirikari ya Uhuru hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno atĩ Covid ndĩokire twĩ na thirikari ĩno, tondũ tũngĩakua ta, kũngĩakuo gũkũ tarĩ ciĩhuruta gũkũ. Tondũ thirikari ĩyo ndĩrĩ mĩbango mĩega ya gũbacĩrĩra maũndũ. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Covid yokire, thirikari ya Uhuru yecokanĩrĩirie na ihenya mũno na ĩkĩhota kũrũgama kinya ĩgĩ congratulate wo nĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere gũgĩtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ wahota kũrũgama, nĩ wahota gwĩcokanĩrĩria, nĩ wahota gwĩtunga, gwĩbanga na twagirĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno kũhanĩka. Niĩ ngoragwo ngĩciria korwo nĩ thirikari ĩno, ai, ndiũĩ harĩa tũngĩrĩ. Ũguo number two, ũhoro wĩgiĩ thirĩ, ũguo tũkugaga ũhoro wa thirĩ na thogora kinya wa mũtũrĩre. Thirĩ ndũngĩthiĩ na mbere na gũkomba gũtarĩ mũthia. Ta rĩu mabũrũri mau wakiri arauga atĩ a Japan, mabũrũri ta ta America, mabũrũri ta Canada, yes mena thirĩ mabũrũri mau. No ũngĩrora harĩa marĩ, ona wambe ũrore economy yao ũrĩa ĩhana. Ta rĩu economy itũ rĩ, it's largely informal. Yaani andũ aingĩ matirĩ system-inĩ, nĩ wanyita? Ũguo ũguo ũkĩaria ũhoro wa economy ũkĩhanania Kenya na America, Nĩ ta gĩkuũ na toro kwaria ũhoro wa thirĩ, tondũ ta rĩu ongorwo nĩ bũrũri wa Amerika, thirĩ ũcio kũrĩhĩka nĩ ũkoragwo wĩna raithi mũno, to Amerika nĩ ĩkinyĩte, ũngĩrora ũrĩa mabũrũri mathiaga magĩthiaga na mbere, nĩ ĩkinyĩte nyamũ ĩtagwo the age of mass consumption. Ũguo nĩ kuga indo iria kinya irarĩo kũu tu cienyewe, consumption ya andũ yenyewe na ũrĩa andũ marahũthĩra mbia, mbeca icio nĩ njiganu gũkorwo igĩkwa maũndũ maingĩ mũno. No gũkũ tũrathiĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩtĩkĩre tũikare tũtikahũthĩre mahũthĩro me nja wa ũrĩa tũngĩhota. State House ndĩhũthĩre birioni ithano, president ndekũgirio kũruta wĩra wake, mbeca icio nĩ ikũigana gũcera matũra-inĩ. No ũhoro wa gwĩta andũ atĩ mũndũ etagwo kuma Turkana oke athikĩrĩrie president State House, tũtitigane na maũndũ ta mau tũtangĩkĩhota. Tũtitige gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩhota. Tũtitige kũhũthĩra mbeca tũtarĩ. Tũtitige kũmenyeria andũ handout atĩ mũndũ atĩ wacemania na mũteti akaheo ngiri kana 2000. Tũtithondekere andũ ũrĩa mangĩtũria na mĩtũrĩre yao. Ongorwo nĩ anake, tũmonie ũrĩa mangĩtũria mategũtegemera atĩ mũndũ no aheirwo 200 kana 100. Na maũndũ maya tũraria ũhoro wamo ma mathĩna mekuo. Biacara nĩ njoku thĩ, andũ othe no kũrĩa mararĩa, kinya andũ arĩa mena mĩkawa. Na nĩ ũramenya irio, irio nĩ kĩndũ kĩrĩa atĩ ndũngĩtũra ũtarĩ nakĩo. No ona wathiĩ kinya kũrĩa Thĩka, kinya kũrĩa kũngĩ kinya Gatũndũ North, ona andũ arĩa mena mĩkawa no gũteta marateta. To mũndũ nĩ arathiĩ agethima kĩrĩa enakĩo akoiga atĩ reke ndindĩre. Ĩĩ, ũguo maũndũ mau nĩ moneku, na nĩkĩo tũrahũrana namo, na nĩkĩo ta ithuĩ atongoria tũreyumĩria ta ũguo ndĩyumĩrĩtie Gatũndũ North, thikĩrĩrie ground, hote gũteithia andũ acio na ndĩmaringie kuma mũrĩmo ũrĩa matũraga wa mathĩna mathiĩ mũrĩmo ũrĩa meriragĩria wa ũkĩ na iria. Wakiri ũkĩongerera kiugo kĩu wĩna kĩo, ũhoro wĩgiĩ ngukumio bũrũri-inĩ, wongerere kiugo kĩu wĩna kĩo. Harĩa Mheshimiwa Mugo atarenda kũgweta nĩ atĩ irima rĩrĩa inene mũno thirikari ĩno ya Dr. William Ruto ĩkoretwo ĩgĩthika rĩenjirwo hĩndĩ ya Covid. Mbeca ciarĩirwo gĩko, mathirĩ magĩkombwo na ikĩũra. Irima rĩu nĩrĩo thirikari ĩkoretwo ĩgĩthika na nĩ ũiguaga nginya auditors report mbeca iria ciorire hĩndĩ ya Covid bũrũri ũyũ. Koguo ũkĩgweta kaũndũ kegiĩ atĩ Covid atĩ thirikari nĩ yahotire kũrũa hĩndĩ ĩyo wega mũno na maũndũ ma Covid. Ũmũthĩ ũkamenyaga irima rĩrĩa rĩgeretie gũthikwo rĩrĩa inene ũkugaga rĩngĩtwara mũndũ rĩ hau. Na ũrĩrore mũno double standard tũtige kuga atĩ double standard. Tuge ũhoro ũrĩa wa ma ndaria ũhoro wa ma atĩ mbara ya Ukraine nĩ ĩhutĩtie bũrũri ũyũ ũru. Mbara ya Iran ĩrĩa ĩtaroĩkaine nĩ ĩkuoneka ona ndĩrĩ mũndũ ũrapredictaga nginya acio me mabũrũri maya ma athũngũ a Ngeretha na a Germany matiroĩ kwĩ mbara ĩkuma. Mbara ĩno ĩranjirwo tuge nĩ ya America na ĩrakĩanjio nĩ ya Israel no ndĩonekete handũ ĩgũka na ĩrokire yatũhutia ũru mũno tondũ kũndũ kũu nĩkuo kumaga maguta na nĩ thĩ ng'ima ĩrahutio rĩu. Ithuĩ economy itũ tũkĩaria ũhoro wa economy atĩ America ĩ mbere kana mabũrũri maya ma Europe me mbere, tũmenye history itũ. Bũrũri ũyũ wĩna mĩaka tuge 60 ũguo kuma 1963 hau ũguo, ĩrĩa tũgĩkorwo tũkiuga ya ũkũria. Dr. William Ruto ena tamu ya mbere. Ici ingĩ nĩ tamu ingĩ cia andũ angĩ. Koguo akorwo he mathĩna mokire hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ meho na marima marĩa makĩrĩ kuo kuma hĩndĩ ĩyo twanjirie independence ũrĩa tũkĩte ndagĩka ta ĩno. Koguo o mũndũ ena itemi rĩake, andũ acio meho, atongoria acio makoretwo meho, o mũndũ itemi rĩake. Na tugage atĩrĩrĩ, ti atĩ gwa bũrũri ũyũ wathũka tondũ Dr. William Ruto ekuo, kana mathĩna marĩa mekuo tuge mothe nĩ ma Dr. William Ruto. Ũhoro wĩgiĩ thitima kana ũhoro wĩgiĩ maĩ, twanjĩrĩirio harĩa ha independence, icio nĩ ciĩranĩro ikoretwo ciĩho na andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na harĩa mũndũ anyitĩte itemi rĩake. Koguo Dr. William Ruto tamu yake nĩ wona ona ndĩrĩkĩte ya mĩaka ĩtano. Koguo tũtingiuga atĩ mathĩna marĩa makoretwo kuma independence tũke tuge tuge nĩ Dr. William Ruto ũtekĩte. But hau wakiri tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ irima na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwenja irima, na nĩ wega ũiga itĩna rĩmwe rĩa William Ruto rĩtirĩkĩte rĩa mĩaka ĩtano, which is very true. No so far rĩu erekeire trillion, okorwo ndakinyĩtie, erekeire trillion 4 thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tu akoretwo arĩ thĩinĩ wa wathani-inĩ rĩa gũkomba mathirĩ. Twerekeire rĩu trillion 4. Mbeca irarĩhĩka. Arĩa matũkombeire Nĩ kũrĩka irarĩhĩka kana nĩ mbeca tũkarĩha? Mbeca tũrathiĩte tũkĩrĩhaga, ikombagwo ikĩrĩhagwo. Na ũnyite wega mathabu ma thirikari, tũkombaga mbeca ikĩrutaga wĩra, tũgathũkũma igathiĩ ikarĩhwo, no nĩ irarutithio wĩra ũrĩa ũrateithia mũingĩ. Na mũingĩ tũtingiuga ũthire, hena handũ tũngĩkomba, kaba tũkombe tũrĩhage thirĩ. No tũtuge atĩ tweterere gũthũkane biũ tuge bũrũri nĩ wagwa. Nĩguo atĩ tũngiuga atĩ "Eh, kaba tũngĩagĩkombete we reke tũkombe tuokoe mwananchi. Hau hangĩ ha mbeca cia kũnengera Wanjikũ arute wĩra, na nĩho njugaga mbeca nĩ ciĩkĩrwo kĩgĩna nĩ gĩkĩrwo mũno kĩingĩ mũno, women fund, youth fund, na gũtirĩ mbeca cia thirikari itaratarwo, nĩ magĩre mbeca kũu, mũndũ nĩ athiĩ ahingũre kawĩra karĩa egwĩka. Kĩrĩa tũngĩongerera twĩna mheshimiwa Mugo nĩ gũthomithia andũ aitũ, waneo 5,000 thiĩ ũtware handũ igũgũkũrehera mbeca, ndũgacitware o mahũthĩro-inĩ mategũteithia. Invest, noguo nĩguo twagĩrĩire. Na niĩ ndĩ mũtongoria nĩ kuga biũ, kaba menye harĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩ, ndehere andũ akwa Juja marute wĩra. Maneo wĩra mũnene ũrĩa ingĩruta nĩ kũgeria gũcaria andũ a kũmateithia ũhoro wa ũkũria wa wonjoria. No mbeca reke maneo, nĩ ciao, marute wĩra nacio na matikahũthĩre ũru. Hau nĩho mangĩyũkĩria o mũndũ kawĩra gake gake. Mugo, mbeca ici nĩ ira translate na ũrĩa tũratwarithia maũndũ thĩinĩ wa ground. Twarie ũhoro wĩgiĩ over 3 trillion iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkuĩte in a span of tũrorete ona mĩaka, tuge rĩu mĩaka, rĩu tũrorete mĩaka ĩna na gĩcunjĩ, no mbeca iria tũkombete nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria cia itĩna rĩa mbere, no mbeca ici nĩ ira translate na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũrathiĩ na mbere na kũrutwo nĩ thirikari ĩno. Hau nĩho thĩna rĩu ũrĩ, tondũ tũkĩaria ũhoro wa trillion, Uhuru Kenyatta atigĩte trillion 8.1, 8.1 trillion, na rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa kĩndũ 12.4 trillion. Ũguo ũngĩtara rĩ, nĩ ũkuona hau hena trillion 4 gatagatĩ. Ũguo rate ya gũkomba ya thirikari ĩno ĩ igũrũ gũkĩra ya thirikari ĩyo ĩngĩ, tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka ĩna, ũguo nĩ kuga o mwaka o mwaka, ũguo thirikari ĩno ĩhetwo tamu ĩmwe rĩ, ĩ njihũru mĩaka ĩtano rĩ, ĩgũkorwo ĩkombete trillion cigana? 5. No maũndũ marĩa ta rĩu mekĩkaga hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, wona mekĩka itĩna rĩa mbere na itĩna rĩa kerĩ, nĩ wonaga maũndũ mangĩ nĩ maũndũ maroneka. Ta rĩu SGR nĩ kĩndũ kĩarĩire hakuhĩ birioni 400, na ona no kwage maũndũ manene ĩ, no ikuũ iria twehereire kũgĩa naye kũgĩa SGR peke yake rĩ, ũcio nĩ ũndũ mũnene. Ũguo kĩrĩa tũreka thirikari ĩyo nĩ kuona tũtarona maũndũ marĩa mbeca icio ireka, no your guess is as good as mine atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngukumio yaga kwaria ũhoro wayo, ĩ ngukumio yaga kwaria ũhoro wayo na gwatuĩka atĩ rĩu ngukumio rĩ ona ti ũndũ mũnene, ona gũtiaragio, ona gũtirĩ mũndũ ũnyitagwo, ona gũtiũranagio, rĩu nĩ ta mũtũrĩre, it's a way of life. Rĩu nĩ mũtũrĩre rĩ, rĩu atĩ tũtukane hamwe na ngukumio tũthiĩ na mbere na wanaigua ma minister. Okay. Tũgĩthiĩ he wakiri, ngathĩti ĩraria ũhoro wĩgiĩ riboti America rĩu nĩ maranegena tondũ kũratuĩka bũrũri wa Kenya ĩretwo haven of corruption, na kũratuĩka atĩ rĩu kandarathi yothe mabũrũri makambuni marĩa marutaga ma America nĩ mararemwo nĩ kũruta wĩra na Kenya nĩ tondũ wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Nĩ kwamba gwĩtia, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte bũrũri ũyũ tũthĩne, tondũ investors mokaga no mũndũ akamba kwĩrwo rehe ndau, amba kwĩrwo rehe ndau, na kwĩna bũrũri ta Ethiopia kana Rwanda ũtarenda maũndũ ta mau, agathama na agathiĩ. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũratũma anake na airĩtu aitũ mage wĩra, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũratũma tũthĩne, tondũ andũ mangĩandĩkĩtwo kũu tũkũrie uchumi na maũndũ marĩa mangĩ. Kĩhumo he handũ itekwendaga gũtiga wakiri auga, na nĩ wega gũthereria kinya mwĩroreri atĩ bũrũri ũguo tũrauga marũni nĩ marĩhagwo, ũngĩrora kĩbũkũ value ti ta tũrĩhaga, tondũ tũkoragwo ta rĩu tũtue niĩ nĩ Kenya ndĩna thirĩ waku wa tiririoni 1, ndoka gũkũrĩha rĩ, tũthiaga tũgakomba thirĩ ũngĩ. Thirikari kĩndũ kĩrĩa ĩkaga nĩ refinancing, na nĩkĩo wonire tau Eurobond ya mirioni ya birioni 2 cia dola ĩrĩa ya machuaga 2024 nĩ kũ refinance ya refinance-irwo. Ũguo tũgĩthiĩ tũgĩkomba kũndũ kũngĩ thirĩ warĩ na goro, tũgĩũka tũkĩrĩha ũyũ. Kĩrĩa thirikari ĩrĩhaga, na nĩ ngwenda ũrore mathabu ma thirikari Central Bank of Kenya na Treasury, nĩ kĩndũ gĩtagwo debt interest expense. Nĩ kĩrĩa thirikari yahĩa haha gatagatĩ, yuma na thirĩ ũyũ, yakomba ũyũ ũngĩ, yahĩa kĩ haha gatagatĩ. Na hau nĩho ũgwati ũrĩ, kĩhumo. Tondũ rĩu thaa ici debt interest expense ya thirikari ĩrorete tiririoni 1. Ũguo o mwaka twakomba mathirĩ, twarĩha marĩa mararĩ ho, tondũ tũtira, rĩu nĩ tũtira, tũtirarĩha thirĩ ũrĩa principal tũtirĩhaga, ũmenye ũguo. Nĩ refinancing. Twarĩha, kĩrĩa tũrahĩa gatagatĩ-inĩ kĩrathiĩ kĩingĩhĩte kĩingĩhĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkinya tiririoni 2 rĩ, na nocio tũrarogota rĩ, tũkaruta mbeca cia maendeleo kũ? Tũgeka atĩa? Thank you. Discussion ĩno nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo kahinda kangĩ. Wakiri tũrore nako rĩu ũrona atĩa? Kũngĩkinya nĩ maũndũ mau wagweta megiĩ corruption kana America nĩ ĩragweta ũhoro wa corruption. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩ rũhonge rwĩtagwo anti corruption. Na angĩkorwo wĩna kĩũria gĩa maũndũ megiĩ corruption kana nĩwonete ungumania gwĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ ũripote. Nĩ ta rĩu wone atĩ crime nĩ ĩrekwo kana andũ nĩ marahũrwo kana andũ nĩ maratunywo mbeca gwĩ kũrĩa mũndũ angĩthiĩ aripote kwa DCI. No kwĩ rũhonge rũrĩa thirikari ĩthondekete independent na rwĩ mũnene waruo na mũnene waruo eho na obici yao nĩ yũĩkaine harĩa ĩrĩ harĩa integrity. Thiĩ ũripote atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire kwĩna corruption mwena mũna. Ugage atĩrĩrĩ nĩkĩ mataratuĩria na nĩ ũiganĩte ona akorwo nĩ body ĩyo ũmĩkore na ũmĩũrie nĩkĩ mũtararuta wĩra wa kũrũgamia akorwo kwĩna corruption ĩkuo. No ti ugage atĩ maũndũ macio atĩ nĩ president, nĩ president. No. Twahe mbunge wĩra, ĩyo nĩ mbunge yaheo wĩra. Twahe gavana wĩra, ũcio nĩ gavana. Twahe anti corruption body wĩra, twahe IG wĩra, twahe director wa criminal investigation DCI ena wĩra wake, twahe andũ a intelligence kwĩ mũnene wao. Ũkaroraga atĩ reke tũtware mbara rũhonge rũrĩa rũhetwo wĩra. Otherwise tũtirĩ na na ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ twĩna independent bodies na tũtiratwara ũhoro kũu. Auditor General aratwĩra mabeca maingĩ maraiywo. Ta rĩu mbeca irorire nginya kwa eCitizen, mbeca nyingĩ mũno, billions of money. Ũrona nĩ ũrona ta handũ tũrathiĩ wakiri tondũ you know president nowe final haha nĩ tondũ nĩwe ndereba wa ngari ĩno, nĩwe ndereba wa bũrũri ũyũ with all the experience ĩrĩa araria ũhoro wayo, with all the education, with all the you know muscles iria nacio rĩ, nĩ ũrona ta tũrathiĩ wega tũgate billions of money. Tene twateaga kwa NIS milioni tũkambia kũinaina icio ciothe, now we are talking about billions of money. Kwĩna body iria ndagweta ciagĩrĩirwo kũruta wĩra, na kũngĩtuĩka atĩ president nĩ anjie kũingĩrĩra, mũkwanjia kuga nĩ rũhonge rũna fulani, tũngiuga nĩ aingĩrĩra IG atĩ nĩ atiga gũtũma atuĩke independent. Maũndũ mamwe reke ngwete kĩhumo magĩrĩirwo kũribotwo. Ta rĩu akorwo nĩ Auditor General's report, gũtirĩ mũkenya ona ũmwe nginya mũhecimiwa Mugo ũtarĩ na hinya wa kuoya riboti ĩyo amĩtware rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa ũthuthuria, auge nĩ tũrenda rĩu rĩrĩ ikinya rĩkinywo. Rĩarega gũkinywo rĩ, ta mũkenya ena hinya nginya wa gũthiĩ na amove igoti, mũndũ ũcio akinyĩrwo ikinya akorwo nĩ arega kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ tũcie mawĩra maya na tuge atĩrĩrĩ, thirikari nũ nĩwe nĩ niĩ na ũrĩa ũngĩ. Koguo ithuothe twĩna responsibility ya kũ raise complaint itũ kũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha ta ithuĩ tũkorwo tũgĩteithia thirikari kũramata bũrũri ũyũ. Otherwise twaga kũruta wĩra ũguo tugage nĩ ng'ania wagĩrĩirwo gwĩka blame game ĩno, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, bũrũri ũyũ ndũgũthiĩ na mbere. Reke ndĩmũtinĩrie hau wakiri, tera andũ a Juja kaũndũ nĩgetha tumagare. Andũ a Juja nĩ ngũmũgeithia o rĩngĩ na njuge nĩ mũrekire wega mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩa president aracerire nĩ mwaimĩrire kwa ũingĩ mũno na mũkĩmũhe makaya manyu na mũkiuga maũndũ marĩa mũkwenda gwĩkĩrwo na agĩthikĩrĩria, na rĩngĩ angiuga nĩ egũka tũnyitanĩre hamwe. Na he ũndũ ũngĩ ningĩ ingĩenda kũgweta, rekei twendane, rekei tũmenye bũrũri ũyũ nĩ witũ, rekei tũnyitanĩre, rekei tũkĩranie na tũrute wĩra hamwe. Niĩ nĩ ngũmũteithia na njĩra ĩno, kũrĩa kũngĩoneka mbeca, akorwo nĩ youth fund, akorwo nĩ women fund, na tũthondeke men fund, tũreherwo mbeca macinani, tũhote kuonjorithia maũndũ maitũ. Asanteni sana, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na tũririkane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na matũra marĩa mothe matũrigicĩirie nginya kũu kwa mũhecimiwa Mugo, tũmateithĩrĩrie, tũmaweruka mũno moke Juja itũ ĩkorwo ĩ njega na tũkũrie. Mheshimiwa Mugo, ndũkĩrĩkie. Thank you Kĩhumo, nĩ ngũcokeria mwĩroreri wa Kameme TV ngatho, mũthengi wa rũrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtwarana na ithuĩ ũguo twathiĩ. Njuge njĩre a Kenya harĩa hothe maroma, mũtigakue ngoro na bũrũri witũ. Gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe, ona ĩno no ĩgũkĩa. Ithuĩ twĩ ta United Alternative Government na ndĩ wa kĩama kĩa DCP tũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua, nĩ twĩharĩirie maũndũ mau mothe maramũgia mwĩtĩkĩre kumĩra na kuoya kura, tondũ ũcuki wa mĩtĩ nĩguo ũtuithanagia njamba makaraũ. Mwaka ũkĩte nĩguo ũcuki wa mĩtĩ ũgekwo, na noho kĩhoto gĩaku kĩngĩiguĩka, mũtũrĩre waku no wagĩririe hĩndĩ ĩyo. Njuge andũ a Gatũndũ North, niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground, ndĩ njamba njĩthĩ, nĩ mũĩ ndĩ mũndũ wanyu mũno ndũraga na inyuĩ, kũrĩa mũkĩũĩ mũnjĩtaga director wa mawĩra, na andũ a Ngorongo njũkĩte hau oro rĩu, nĩ ndĩroka mathiko ma mũthuri ndĩĩte mũno hau, wĩtagwo Bwana Mwangi Nguũ harĩa Ngorongo, nĩ ndĩroka tũkwaranĩria na inyuĩ, tũgũthiĩ na mbere tũgĩteretaga matũra-inĩ, na niĩ nĩ ndĩharĩirie, ũguo Gatũndũ North mũtũraga nduma-inĩ, niĩ nĩ niĩ ndaraca. Tondũ ndaraca na Gĩkũyũ ĩtagwo mũgogo. Ũguo kũrĩa andũ othe nĩ metĩkanĩirie atĩ mũgo nĩwe mũgogo. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Thengio, nĩ wega mũno makĩria no ngũmwĩta na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩcira tondũ tũtihinyia ciothe ũmũthĩ. Thengio mũno makĩria wakiri na nĩ tondũ wa mahinda macio. Thengio mũno makĩria mũgo nĩ tondũ wa mahinda macio. Na ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tondũ wa kũgĩa gĩikaro na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciaikarire thinacara ona thaa ici na no tũgũthiĩ thaa ici tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩikaro kĩrarĩ mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi kũrĩa atumia maraugire nĩ ke niĩ ti niĩ nĩ ũkũigua riboti ĩyo twĩ nayo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrekereria na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ngatha citũ na nĩgetha ikorwo igĩtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno yothe igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ na kana hihi nĩ ũramahutia na njĩra oro yothe na nĩkĩĩ gĩkĩ o mendaga ona rĩrĩa mekũria iturwa cia ũtongoria tũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha ngorwo ngĩcokia karĩa gatarĩ coho ngĩonia ageni mũrango ngwĩraga mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ no ngũcoka. Ngai njega.